Gĩkũra nĩ kũndũ kwĩna thĩna wa maĩ, nĩ kũndũ kũmũ, no nĩ kũrĩ njũĩ igerete kuo, andũ menjaga tũthima. Ngĩona andũ acio korwo no magĩe maĩ, no magĩe indo. Mbura ĩno ĩkũrĩra o ũguo. Reke tuge atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa department ya environment nĩ tũkoretwo tũgĩkĩra mbeca mũno kũrora ũrĩa mangĩhota kwenjerwo water pans. Ona Na water pans nĩ nyingĩ iria metaga Esilange na Gĩũkabi, andũ arĩa ũthiaga kũu he tũdamu tũnini tũ water pans menjaga nĩ ũndũ wa ng'ombe kũheo maĩ. No kũhana ũguo, thirikari nene kũhĩtũkĩra Ministry of Irrigation nĩ ĩrarora ũrĩa ĩngĩhota kwenja damu nene mũno thĩinĩ wa Kajiado ĩrĩa ĩrĩũnganagia maĩ macio mothe, ona matige gũgĩthũkia tĩri mũno nĩ ũndũ wa gũgĩkua tĩri, kwenja njũĩ na mĩthanga na gũtiga bũrũri witũ wothe ũhatĩtwo mũno wa Kajiado. So ngwĩciria thirikari nene ĩna mũbango mũnene mũno wa kwenja dams nene na nĩ tũgũthiĩ na mbere gũtindĩka kũhĩtũkĩra wambunge na gavana citũ na gavana witũ wa Kajiado, nĩgetha tuone atĩ mũndũ ũcio no wakinyanĩra na maĩ maya matige kũrĩra thĩ. Haya, good. Ndĩrenda gũkũria kĩmwe kĩa bũrũri nĩgetha rĩu tũthiĩ mũciĩ Kajiado na Olkeri. Na kĩu ngũkũria nĩ kĩa rĩrĩ, cost of living, ngarama ya ũtũũro. Ndiũĩ kana kwanyu andũ nĩ marakaya maica mena goro, nĩ marakaya magoti, kana kwanyu andũ me sawa? Reke tuge bũrũri guo nĩ mũritũ, ũndũ ũrĩa twĩtaga inflation na Gĩthũngũ kana mfumuko wa bei na Gĩthweri na kũhaica kwa bei nĩ ũndũ wa indo kũgĩa goro mũno mũno, indo cia kũrĩa, ũhoro wa irio kũgĩa goro, na ũhoro ũcio ũrehetwo mũno nĩ ũndũ wa maguta gũthiĩ igũrũ mũno, maguta ma gũtũmĩra ma gũtwarithia ngari nĩyo dithũrũ, hamwe na betũrũ, o hamwe na maguta ma tawa. Na ngwĩciria thirikari nĩ kwendwo ĩrore mũno ũrĩa ĩngĩhota gũ control bei cia maguta. Nĩ tũĩ nĩ marakiuga kwĩna underlying factors iria iraima thĩinĩ wa global inflation na kũrĩa maguta makiumaga na haro ici cina kũrĩa Hamas na Israel. No nĩ tũkwenda kũria president arore ũrĩa angĩhota gwĩka gũ subsidize maguta, tondũ rĩu twathiĩ na mbere na rate ĩyo, andũ aitũ me thĩna-inĩ mũnene mũno. Kũrĩa nĩ mararĩra biũ, biacara ciĩ thĩ. Ona bei ya maguta yahaica mũno, nĩ tũrona thirikari ndĩrahota kũngania igoti, tondũ andũ rĩu nĩ matigĩte kũhũthĩra nginya ngari ciao nĩ ũndũ wa maũndũ gũthiĩ igũrũ mũno. So nĩ mekwenda marore, tondũ ona ũngĩkĩra tax regime ĩ igũrũ mũno, ti kuga atĩ nĩguo kũngania igoti rĩrĩa rĩingĩ mũno. Koguo thirikari no nginya ĩmenye ũrĩa ĩkũ balance, yone kũrĩa ĩngĩhota gũ tax maũndũ marĩa matarĩ ma bata mũno, marĩa matarĩ essential, marore kũrĩa mangĩhota gũ tax nĩgetha mũtũrĩre ũcokacoke thĩ mũno mũno mangĩhota. Onokorwo kĩbindi ũhoro wa subsidy ũgĩcoke, kaba ũgĩcokio, nĩgetha andũ aitũ at least magĩtige gũcaya mũno. Good. Tũtonye kaunti yanyu ya Kajiado, bũrũri mwega mũno, bũrũri wa andũ othe, bũrũri wa nyama na iria. Maũndũ ma mĩgũnda nĩ mwahotire kũmaiga raini mũrĩ ta assembly, mheshimiwa? Thank you, thank you. Ke njuge atĩ assembly itũ nĩ ĩrutĩte wĩra mũnene mũno kũrora ũrĩa mangĩthondeka policy cia kũguide ũrĩa mĩgũnda ĩrĩ manĩnjagwo, na nĩ twathondekire nyamũ ĩtagwo spatial plan ya 10 years. Spatial plan ĩyo twamĩkorire ĩ gatagatĩ, yambĩrĩirie gũformulatwo mwaka wa 2019 na yagĩrĩirwo gũthiĩ nginya 2030. Na nĩ tũrahotire kũmĩiga raini na tũrahota kũmĩhĩtũkia thĩinĩ wa bunge na ĩralaunchwo nĩ gavana wa Kajiado. Na yalaunchwo nĩ ĩkũhota kũheana ũrĩa mĩgũnda itũ ĩrĩhũthĩragwo. Ti handũ hothe ũrĩthiaga gwaka nduka, ti handũ hothe ũrĩthiaga gũikara. Mũgũnda rĩu nĩ ũthondeketwo, nĩ ĩthondeketwo, plan ĩyo nĩ ĩthondekete na policy ĩyo nĩ ĩthondekete wega ũrĩa mĩgũnda ĩrĩhũthĩkaga thĩinĩ wa Kajiado, ona ũrĩa ĩrĩgayanagio na ũrĩa board irĩrutaga wĩra cia mĩgũnda, ikorwo ĩ special board kana the normal boards, ũrĩa marĩhotaga kũrora policy icio cia mĩgũnda na kũrigĩrĩria andũ thĩinĩ wa fraud ya mĩgũnda, tondũ nĩ gũkoretwo na thĩna mũingĩ mũno wa ungumania thĩinĩ wa sector ya mĩgũnda. So policy ĩyo nĩ gũkiua maũndũ macio mothe na yone atĩ mĩgũnda itũ nĩ yahũthĩka wega for now na future generations iria igũka. Nĩguo. Good. Mheshimiwa Stephen Gatho wa Kinuthia, MCA wa Olkeri, na noyo mũhĩũri wa mũcarica kũrĩa kaunti ya Kajiado. Na waigua nĩ mũcarica, nĩ mũcarica nĩ kũ Gũcokanĩrĩria rũru. Nĩ gũcokanĩrĩria rũru. Ĩni. Mũikaranagia atĩa kũrĩa kaunti ya Kajiado, Mheshimiwa Gatho? Warora atĩ kũrĩa nĩ ũkabi-inĩ, nĩ kwa arĩithi, na inyuĩ nĩ muoka mũrĩ arĩmi, angĩ nĩ moka nĩ biacara, ũhoro wĩgiĩ Gũikarania mũrĩ ta kĩndũ kĩmwe, mũrĩ ta a Kenya. Thengiũ mũno. Reke tuge gũtirĩ mũndũ wĩiganagia. Nĩguo. Na nĩtũkwenda gũcokeria rũrĩrĩ rwa Kabi ngatho mũno nĩ ũndũ wa kũ-accommodate andũ othe a Kenya. Kabira ciothe 43 cia Kenya, gũtirĩ kabira ũtangĩona Kajiado. So nĩkĩo ĩtagwo na gĩthũngũ cosmopolitan. Na nĩ matũiyũkirie wega na magĩtũnyita, na ithuĩ tũkĩmanyita na tũkagũrana na tũgaciarana kuo. Aiya, ĩ. No tũkiuge gũtikĩrĩ, tũtingiuga atĩ bũrũri rĩu nĩ woka vi, okay, ũkĩrĩ wao tondũ nĩkuo twakĩmakorire, no rĩu nĩ tũgĩtukanĩte na tũgatuĩka kĩndũ kĩmwe na nĩ tũikaranagia wega. Bũrũri wa Kajiado kana kaunti ya Kajiado nĩ ũĩkaine mũno na ũhoro wa thayũ, ona kuma hĩndĩ ya Professor Saitoti na arĩa marĩ kuo mbere ya Ole Tiptip na arĩa marĩ mbere mbere, nĩ mageretie kũiga ũhoro wa thayũ mũno, na ũcio nĩ ũndũ andũ maiguaga wĩ mwega mũno. Nĩkĩo wonaga andũ nĩ maroka in droves, magoka marĩ aingĩ na magoka na magaka Kajiado, makagũra mĩgũnda, makambia biacara. Na no tugire atĩ nĩ tũcomplementaganaga wega mũno, tondũ ũkabi nĩ kũrĩithia ũrĩithagia. Mainstay yao nĩ kũrĩithia ng'ombe na mahiũ, na mahiũ marĩa magũthamathamia, matirĩithagia mahiũ maya ma iria na kĩ. Ũguo ithuĩ tuoka tuoya tũmĩgũnda tũtũ tũnini, tondũ Gĩkũyũ kĩũ tũkĩrĩ andũ a biacara na arĩa angĩ rĩ, nĩ tũhotaga kũrĩma ng'ombe cia iria, tũkahota gwaka manyũmba kũrĩa mangĩũka gũikara moka taũni, tũgoka tũgaka mĩkawa, tũgaka mabiacara, matuka, hardwares. Rĩu nĩ monaga gwa kũgũra indo ciao cia gũthiĩ gwĩka atĩ Kũrĩa na gwaka kũhũthĩra. Na kũhũthĩra. Ũguo kũrĩa ũkabi-inĩ ũngĩthiĩ gũtirĩ mabiacara maingĩ. Aca. Na ũguo tũngĩehera ithuĩ mwena ũyũ ũngĩ rĩ, ngwĩciria economy ya Kajiado no ĩthũke na njĩra nene mũno. Na ũngĩrora ona igoti rĩrĩa rĩrĩhagwo thĩinĩ wa Kajiado, taũni icio kũnjũragia nĩcio irĩhaga thĩinĩ wa mabiacara mao na andũ arĩa maigĩte mabiacara maingĩ, tondũ kũrĩa thĩinĩ tiga ũrĩithia rĩ, hihi na mathukuru na mathibitarĩ marĩa makĩrĩ kũrĩa rĩ, tũbiacara nĩ tũtaũni tũnini tũnini, na nĩ hĩndĩ tũrageria kwĩyũkĩria. Mũira tũkinyĩte handũ tũngĩ sustain county rĩ, nĩ ĩgũ take some time. Nĩguo, nĩguo. So nĩ tũikaranagia wega na nĩ tũcomplementanaga wega. Ithuĩ tũkamahe indo ciao cia kũhũthĩra, makagũra kũrĩ ithuĩ, nao magatũhe mĩgũnda kũrĩa tũikaraga. Hau nĩ hega. Ũciarĩirwo kũu? Ĩĩ, niĩ ndaciarĩirwo kũu. Ona gũtuĩka tene gũtiakĩrĩ mabara na mathibitarĩ, ũguo tuokaga thibitarĩ nginya Kiambu. Ĩĩ, no rĩu nĩ gwakĩagĩrire, mathibitarĩ mekuo na Nĩguo. kĩ. Nĩguo. Akorwo ndirahĩtia rĩ, Amboseli ĩ kwanyu? Amboseli ĩ Kajiado, yes. Yes, ndaiguĩte ta mũgũcokerio muoyage mbia cia paki ĩyo. Ĩĩ, ũguo nĩguo kũrĩ, na ngwĩciria ũhoro ũcio wĩ thĩinĩ wa process, na nĩ tũkwenda gũcokeria President mũgathe Samuel, mũndũ gwĩtwo William Samoei Ruto nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra kuona atĩ kaunti iria ingĩ cioka cina national reserves na national parks, na nĩ mahetwo andũ a Narok nĩ maheirwo Mara, Samburu nĩ mahetwo Samburu National Park na National Reserve. Kajiado nĩyo ĩtũraga Amboseli ĩtarĩ ya yaima national government, tondũ ĩraranagwo nĩ andũ aka KWS na andũ arĩa twĩtaga wafadhili kana well wishers. Rĩu nĩ tũrenda, nĩ tũrona nĩ rĩciria rĩega President, at least tondũ igoti ritũ ti rĩingĩ mũno. Tũgeragia kũngania igoti no tũtikinyagia rĩngĩ birioni, twĩragwo no tũhote kũngania 3 birioni, no Amboseli ĩ wiki no ĩhote gũtũhe close to 1.5 billion every year, na mbeca icio cingĩongererwo thĩinĩ wa own source revenue ya Kajiado, ciana citũ nĩ igũthoma through bursary na scholarships, na nĩ tũkũhota kũ-improve economy ya Kajiado na njĩra nene mũno. So no twende gũcokia ngatho na tũhoe process ĩyo ĩtuĩke ya kũharakishwo hanini, nĩgetha andũ aitũ mahote gũteithĩka, ona mitigation cia wildlife conflict na andũ arĩa maikaraga around the Amboseli. Ngwĩciria tũngĩheo park ĩyo, tondũ ĩratuĩke nĩ 50-50%, no ĩtũteithie mũno kũran economy Kũrani itũ ya county. Kajiado, ĩĩ. Priority cianyu nĩ irĩkũ mũrĩ ta kaunti ya Kajiado? Ndakũria kĩũria kĩu tondũ we nĩwe mũhiũria wa mũcarica. Rĩrĩa ũkũhiũria mũcarica kũrĩ aheshimiwa wenzako, moke mwarie ũndũ kana mathiĩ handũ, mheshimiwa Ngatho, priority cianyu ikorwo ciĩkĩ? Nĩkĩ mwĩkagĩrĩra mũno Kajiado? Thank you. Ngwĩciria twĩna Kajiado ĩgayanĩtio maita merĩ. Kwĩna Kajiado ya rural na Kajiado ya town ama kana urban. Na gavana wa Kajiado ena policy njega mũno inya cia gũtongoria Kajiado na iria ikũhota gũtwara Kajiado mbere, na no nyende gũcigweta na ihenya mũno. Cigwete. Ya mbere, andũ arĩa maikaraga towns, nĩ tũraria ũhoro wa livable towns. Livable towns nĩ towns cina amenities njega cia maĩ, thitima, drainage, na kuona kwĩna mathibitarĩ na thukuru. Ona nĩ tũra encourage andũ mũno acio marĩithagio kabi-inĩ matige gũtinangia mĩgũnda yao kwendia, Moke taũni, maikarage taũni, make hakuhĩ na taũni harĩa tũngĩhota gũkinyĩra thukuru, hena thibitarĩ, hena thukuru, hena maũndũ marĩa mothe magĩrĩire, kũndũ kwĩna maĩ na thitima na drainages njega. Ĩyo nĩ ya mbere. Ya kerĩ, twĩna maũndũ ma mahiũ, tondũ nĩ makĩrĩ ma mahiũ marĩa tũreta proven pastoralism, ĩrĩa mekũhota kũrĩma na twĩke value addition. Okorwo nĩ nyama ciao ciĩkwo value addition, makahota no meke canning, no, na iria narĩo mageka kĩndũ gĩtagwo kũrĩthondeka rĩtuĩke long life, nĩgetha mahote kwendia goro na rĩtige gũthũka. Macoke mathondekerwo industry cia iria, mathondekerwo dairies cia iria kũrĩa marĩhotaga coolants cia kũiga iria rĩao. Tũcoke tũthondeke kĩndũ ta tanneries cia kũrora ũhoro wa njũa ciao. Hena hĩa cia ng'ombe, twĩna mahũngũ marĩa mathondekaga ornaments. Tuone atĩ indo icio ciothe itirorĩra. Ĩyo nĩyo modulated pastoralism. Number 3, twĩna issue ya quality education. Torĩa ũĩ wega, ECDs kana thukuru ici cia ciana nini, kana nĩcio twĩtaga cia chekechea na gĩthweri, early childhood education, nĩyo tũraiga atĩ nĩ tũkwenda tũkorwo na infrastructure njega na human resource ya kũigana. Ũndũ wa mbere, tũkorwo na irathi, model njega ya irathi ina indo ciothe iria ciana irabatara. Nĩ tũrathoma curriculum ĩrĩa ĩretwo CBC, na no nginya mwana ambĩrĩrie harĩa thĩ wega. Na njugaga atĩrĩrĩ, foundation ya mwana nĩ kĩndũ kĩa bata mũno, na nĩ ngwenda mũno kwĩhoya gwĩ thirikari marore mũno ũhoro wa ciana ici nini, tondũ mwana angĩthũkĩrio foundation yake, mũtũrĩre wake wothe no wathũka. So mamũhe gĩthomo kĩega, infrastructure njega ya gũthomera, environment njega ya gũthomera, na arimũ arĩa qualified. Twĩna thĩna wa arimũ thĩinĩ wa Kajiado, na tũrahoya tondũ tũrekĩrire mbeca thĩinĩ wa budget ya 2023 2024, twekĩrire mirioni 130 cia kwandĩka arimũ, at least arimũ atano atano thĩinĩ wa every ward, tondũ na ward 25. A natharĩ. A natharĩ na irathi iria cia harĩa thĩ, mwana atanathiĩ upper primary. Na mbeca icio nĩ tũrona no nini. Ũguo thirikari tũretha ĩgerie gwetha nginya funding, marore ũrĩa mangĩhota gũ sustain gĩthomo gĩa ciana nini, nĩgetha mwana agĩa na foundation njega harĩa thĩ, agĩũka gũkũra agakorwo e mwana ũhotete gũthoma na njĩra njega. Nĩguo. Wa kana. Yes. Ũkũnjĩrĩte maũndũ mana, na rĩu nĩ twaria cia gĩthomo. Hihi ũcio ũngĩ nĩ ũrĩkũ? Ndaiga maũndũ mana. Hena ũhoro wa taũni, ũhoro wa mahiũ, ũhoro wa gĩthomo. Ĩyo ĩngĩ nĩ climate proven environment. Good. Climate proven environment. Thĩinĩ wa Kajiado, na nĩ ũkũgwetete ũhoro wa dams na mbura ĩno nene ya El Nino, ũndũ ũrĩa wa bata mũno nĩ kuona atĩ maĩ maya maroira thĩinĩ wa Kajiado, mbura ĩrĩa ĩraira thĩinĩ wa Kajiado, nĩ tũrahota gũ collect maĩ. Na tondũ twĩna water collection bill yarehetwo nĩ MCA ũrĩa warĩ wa Olkeri wĩtagwo Ngogoyo, mũrata waku, nĩ ũmwĩtaga gũkũ, nĩ tũkwenda ma make sure nĩ mara implement bill ĩyo ya kũngania maĩ, nĩgetha matige gũthũkia environment. Number 2, kwĩna ũhoro wa sand harvesting. No nginya twĩkĩre policies cia kũhota gũ control matige gũthũkia njũĩ mũno, na tũrute wĩra ũcio wa kũgetha mũthanga tũkĩroraga environment. Riparian lands ihandwo mĩtĩ ya kũigana. Na nĩ tũrenda gũtũgĩria mũno ũrĩa president atuĩte atĩ tũhande mĩtĩ 15 billion. Na thĩinĩ wa Kajiado, niĩ ndongoretie Olkeri, nĩ twahandire mĩtĩ makĩria ma 5,000 thĩinĩ wa Olkeri, na niĩ mwene, my own initiative na partners ciakwa, nĩ tũhandĩte mĩtĩ makĩria ya 15,000 thĩinĩ wa Olkeri. So nĩ tũrahoya mahote kũrora ũhoro wa riparian lands. Maũndũ macio mangĩ nĩ kũrora atĩ andũ aya mararĩithia mahiũ makorwo na feedlots iria irĩmateithagia na silages iria irĩmateithagia hĩndĩ ya drought, na maĩ maya tuongania namo makamateithia hĩndĩ ya kĩ hĩndĩ ya Ya riũa. Kiangazi, tondũ kũrĩa Kajiado nĩ semi arid. He rĩrĩa kuraga na he hĩndĩ gũkoragwo na prolonged drought ĩrĩa ĩtũmaga mahiũ makue mũno. Na ningĩ tũkenda gũtara andũ aitũ a rũrĩrĩ rwa Ruokabi marore rĩrĩa ng'ombe ciao inorete mũno rĩ, matigagĩeterere igwage ĩmwe ĩmwe hĩndĩ ya riũa. Nĩ mendie ng'ombe hĩndĩ ĩyo, no maingĩre biacara ingĩ, makĩrerage tũcaũ o kahora tũrĩa tũtekũmahũmia mũno gũtinda magĩthamia ng'ombe, tondũ ona igĩthamaga nĩ ithiĩ ika lose weight, igathiĩ ikarwara, niguo igakuĩra njĩra igĩthamio, gũtinda igĩkuo na marori na kĩ, nĩ ithiaga ika lose maũndũ maingĩ mũno, nao makagĩa na hathara nene. So marore mũno ũrĩa mekũhota onao. Gũthondeka environment Nĩguo. matekũrĩithia hĩndĩ ciothe na kũgayania feedlots na tithering, na mũndũ arĩithie ng'ombe iria ingĩiganĩra thĩinĩ wa mũgũnda wake. Maũndũ macio ma environment maingĩ na nĩ wide, nĩ kũrora environment ĩikare ũrĩa kwagĩrĩire, na hĩndĩ ĩrĩa twĩna maĩ tũkamahũthĩra wega gũ sustain environment. Good, thank you muno mheshimiwa, nĩ ũracira wega. Mheshimiwa Ngatho, MCA wa kũrĩa Olkeri na mũhiũria wa mũcarica thĩinĩ wa mbunge ya kaunti ya Kajiado. Kĩa mũico gĩa kaunti nĩgetha tũthiĩ gwaku, na gwaku ndĩrona tũramũkĩrwo na thĩna wa bara, message iria cia kwa ũingĩ. So far assembly ya Kajiado, mũrĩ yothe, mũrĩ inyuothe, nĩ watho ũrĩkũ hihi kwa mwaka ũcio mũmotete kũrehe no ũgateithia andũ a kaunti ya Kajiado? Nĩ bills irĩkũ mũrehete igateithia andũ a kwanyu kaunti ya Kajiado? Ah, thank you muno. Twĩna bills ithano, na imwe ithatũ nĩ ihĩtũkĩte already, na kwĩna bill igĩrĩ ci second reading. Ũndũ wa mbere, twĩna bill ya ECDs icio ndagweta ũhoro wa early childhood education. Ĩyo nĩ bill ĩmwe ĩ second reading. Ah, ĩyo nĩ ĩ final stage ya gũtuĩka bill, ĩtuĩke watho wa kũhũthĩka Kajiado. Twĩna bill ya finance bill nĩ tũrahĩtũkirie, ĩrĩa ĩgũtũteithia kũngania ushuru. Twĩna bill ya tax waiver and variation bill 2023. Cio bill ciothe ndĩragweta cia 2023, icio ciothe nĩ ihĩtũkĩte. Na twĩna bill ĩngĩ ya public participation. Public participation nĩ kamĩtĩ yakwa ya bunge, nĩ niĩ chairman ya public service administration, social services, inspectorate services na citizen participation. Ĩyo nĩyo department ĩrĩa ĩtaitũ nene mũno na nĩyo ĩhũthĩraga mbeca iria nyingĩ mũno thĩinĩ wa county, nĩ ũndũ wa recurrent ya mĩcara na what have you. Ũguo ndĩna bill ĩyo ya public participation. Ĩyo ĩratũguide ũrĩa tũrĩkaga public participation thĩinĩ wa county, nĩgetha tũgakinyĩra mwananchi kũrĩa mashinani na kuona mawoni make nĩ mekĩrĩrwo mũno thĩinĩ wa bill o yothe kana development yothe ĩrĩa ĩrarehwo thĩinĩ wa ward kana county kana sub county citũ. Nĩguo. Good, ndĩrenda tũhũmũke, no hena ndagĩka 2 kana 3 ũguo. Tũtanahũmũka, mheshimiwa Stephen Gatho wa Kĩnuthia, reke ngũrie kĩũria ũguo. Ũgwĩciria andũ a Olkeri magũthurire nĩkĩ ũkorwo wĩ MCA wao? Thank you. Andũ nĩ maroraga mũtongoria na makona attributes cia mũtongoria wao. Niĩ nĩ ngoretwo thĩinĩ wa the cooperative movement kahinda karaihu, na nĩ ndeithĩtie andũ aingĩ mũno thĩinĩ wa cooperative movement. Na ndĩ founder member wa sacco ĩmwe ya matatũ ĩrĩa nene mũno thĩinĩ wa Ngong, ĩtagwo Nanki Sacco. At the same time, niĩ ndĩ am an insurance expert. Nĩ ndeithĩtie andũ aingĩ mũno ũhoro wa kũ mitigate losses hĩndĩ ĩrĩa mararuta biacara ciao, nĩ ũndũ wa kũmaigĩra insurance prudently with a lot of integrity, na makarĩhwo rĩrĩa magĩa na mathĩna, kũ mitigate losses thĩinĩ wa mawĩra mao na ngari ciao na maũndũ ta macio. Ndarĩ chairman wa sacco ĩtagwo Ukristo na Ufanisi Anglican Sacco, na nĩ ndaikarire kũu mĩaka 6 ndĩ chairman, na ngĩingĩra sacco ĩyo yarĩ na capital ya 1.4 billion. Ngiuma kũu ndamĩtigire ina 2.5 billion, na ngĩandĩka andũ aingĩ, tũkĩhingũra branches nyingĩ, na rĩu sacco ĩyo nĩ ĩrateithia andũ aingĩ mũno gĩcigo gĩkĩ kĩa Mount Kenya na nginya ona bũrũri wothe, tondũ tũhingũrĩte branch nginya kũrĩa Utawala, kũrĩa Kiserian twĩna branch, Ngong twĩna branch, Kiambu twĩna branch, Limuru twĩna branch, Kiambu twĩna branch, woka Wangige twĩna branch, na nĩ sacco ĩhotete gũteithia andũ aingĩ mũno. Sacco ĩno itũ ya matatũ nayo ĩna makĩria ma ngari 300, na nĩ twandĩkĩte imwana makĩria ma 500, na no tũrageria gũkĩmatindĩka, tũkĩmandĩka kũrĩa kũngĩkoroneka. Thirikari nĩ twĩkĩrĩte andũ ũguo, ngwĩciria nĩ monire attributes cia mũndũ ũngĩmateithia, mũndũ selfless. Ndikwenda kwĩyuga mũno tondũ mũndũ enjaga igoti, no ciĩko iria njĩkĩire andũ a Kajiado, Kajiado North na andũ a Olkeri no ciyarĩrĩrie. Good, na no gũthiĩ na mbere na kũmekĩra maingĩ kũringana na ũhoti na hinya ũrĩa Ngai egũkũhe. Tũtanaikĩria mheshimiwa ũgĩkundaga tũmaĩ, no twende kũigua mũrĩ ta MCAs a Kajiado, tondũ we nĩwe mũhiũria wa mũcarica, mũtwaranaga atĩa na executive, rũhonge rwa wathani rwa governor? MCAs a Kajiado nĩ a aingĩ nĩ UDA, no governor nĩ mũ Azimio. ODM. Kana tiguo? Nĩ wa ODM. We, Mheshimiwa Ole Lenku nĩ wa ODM. Mũtwaranaga atĩa? Wacokia kĩu twambe tũikĩrie. Thank you, governor. Wangogo, nguga atĩrĩrĩ, Mheshimiwa. Atĩ Kajiado twĩna ũingĩ na mũndũ ũmwe tu, yani MCA ũmwe nĩwe majority. Harĩa nĩ 20 na ithuĩ twĩ 21, tondũ tũkoragwo twĩ 41. No andũ a Jubilee makĩria ma andũ ta atano ũguo nĩ mokire gũtũ support. Na rĩu tũkĩrĩ na numbers no tuge twĩ kĩndũ 25 tondũ kũrĩ arĩa magĩtũsupportaga kuma mwena wa opposition. No dynamics icio wagweta cia gavana gũkorwo wa ODM na ithuĩ tũrĩ a UDA, mwaka wa mbere mĩeri ta 6 7 nĩ twarũire mũno, tũtwarie ũhoro wa ma tũtanahota gũ stabilize thĩinĩ wa county, na kahinda kau tũkĩona nĩ korĩra mũno, na nĩ tũraikarire thĩ tũrona nĩ wega tũhote kũruta wĩra na gavana ũyũ witũ, atũthikĩrĩrie ithuĩ tũmũthikĩrĩrie na arehe maendeleo hatarĩ kwenderera mwena ona ũmwe, na tuone atĩ county itũ ya Kajiado nĩ yagĩa kĩndũ gĩtagwo balance development na resources nĩ irakinyĩra mũndũ wothe wĩ thĩinĩ wa Kajiado. Asante. Twambe twĩkĩrie twacokereria rĩu tũgũthiĩ nginya Olkeri Ward kũrĩa Kajiado North Sub County, Kajiado County. Ciũria nĩ nyingĩ mũno mheshimiwa, andũ nĩ marakena nĩ gũkuona na makanjĩra ngũtindĩke biũ kwanja ũhoro wa barabara na maũndũ marĩa werĩire andũ aku, ona twacokereria tũkwanjia rĩu hau. Thengiũ mũno mwĩroreri, studio twĩna mheshimiwa Stephen Gatho Kinuthia, MCA wa Olkeri Ward thĩinĩ wa Kajiado County, na nĩwe mũhiũri wa mũcarica kũrĩa county yothe ya Kajiado, ti ta gũkũ kumagwo. Unaona ni how much iko hapo juu? 100,000. 100,000. Furaha kuu. View sasa ni ukweli. Uliparticipate aje? Star 487, then they gave the pay bill number 724177. Then nikalipa. Na ndio hiyo matokeo. Tupange ushinde na view sasa. Shinda kila wiki, shinda kila mwezi, shinda mamilioni, mamilioni. The Unclaimed Financial Assets Authority UFAA nĩ magagũcerera we mũikari wa Murang'a kwambĩrĩria tarĩki 22 nginyagia tarĩki 24 mweri ũyũ kũrĩa Ihũra Stadium nĩguo kũnengererio kĩrĩa kĩrĩ gĩaku kĩorire hau hakuhĩ nawe. Indo ici nĩ ta mbeca iria ciĩ akaunti-inĩ iria ciĩ dormant, insurance policies, unclaimed shares na indo ingĩ nyingĩ iria nĩ ciaku kĩwatho. Rĩu kwĩgwatĩra indo ciaku nĩ ũhũthũ makĩria. Cerera www.ufaa.go.ke kana ũhũre star 361 hash kana ũcerere rũhonge rwa Huduma Center rũrĩa rwĩ hakuhĩ nawe. The Unclaimed Financial Assets Authority. Receive, safeguard, reunite. Dhahabuland Limited nĩ maragwĩta ũnyite itemi harĩ ũrĩmi mwena wa Malindi. Nĩ marĩ na project ĩretwo Zuri Farm ĩrĩa ĩriganĩtie na project ya Galana Kulalu barabara-inĩ ya Salagate Bypass. Magaĩte na acres harĩa ũrenderio kuma thogora wa ciringi 250,000 ũkĩrĩha cash, no ningĩ no ũrĩhe kahora kahora ũrĩhe ciringi 300,000. Tũhũrĩre thimũ 0707 177 177. Huku akaongea na mkubwa ndo nini tukasuggest ni tufanye DNA. Hebu tueleze nini ambacho kilifanya bwanako ashuku kwamba mtoto si wenyu? Alikuwa amekaa sana. Na alafu alikuwa anakaa mbaridi. Bwanangu ndo aliona hivyo. Sasa ndio maana alisuggest hivyo. Sasa ndo nini tukapewa nini ruhusa ya kuenda huko City Mortuary, ndo tukapigia DCI Juliet. Tukampigia tukamwelezea hivi na hivi, akakuja sasa tukafanya samples, hata si tulichukuliwa samples ya mtoto na mimi. Ambapo mlifanya DNA ilionyesha results ni nini? Mtoto si wetu. Sasa nini tukaanza. To watch this story and more, download the Citizen Digital app today. Kenya's number one app, Citizen Digital. Thengio muno, ithuĩ nĩtwĩkenagĩra gũkũ mwĩroreri thĩinĩ wa studio, tũkorwo tũrĩ aingĩ. Kwĩna andũ a kamera, kwĩna andũ a sound, kwĩna director. Mũciĩ ũyũ nĩ mũciĩ wandĩkĩtwo andũ aingĩ, na thengio nĩ gũthiĩ na mbere na gũtwĩrorera. Twĩ itũra rĩa Olkeri ward, ĩkoragwo thĩinĩ wa Kajiado North sub county, county ya Kajiado, na mũtongoria wao nĩ Stephen Gatho wa Kinuthia, nĩwe MCA, na aingĩra thĩinĩ wa mbunge ya kaunti ya Kajiado, mheshimiwa akĩnengerwo mũcarica, nĩwe ũhiũragia mũcarica kũrĩa kaunti njega ya Kajiado. Mheshimiwa, nĩ werĩire andũ maũndũ na tũtanathiĩ mburĩki-rĩ, nĩ mekũnjĩrĩte kwanja ngũtindĩke biũ ũhoro wa barabara. Ĩĩ. Thank you. Ngwĩciria ũhoro wa bara nĩ main mũno thĩinĩ wa Olkeri Ward, tondũ Olkeri Ward nĩ nene, nĩ ward ĩna 60,000 kilometer squared, na wa compare na ward iria ingĩ ciĩ Kajiado North rĩ, gĩcigo kĩu kĩa mbunge, wakora ward ta Olorua ĩna 19,000, Rongu ĩna 22,000 kilometer squared, Rongai ĩna 26. Ona ũgĩcombine ward icio ithatũ nĩ ciraform Olkeri. Olkeri ĩhana constituency, twambe tũiguithanie kuma hau. Ũguo bara cia Olkeri feeder roads nĩ nyingĩ biũ, no ndikuga atĩ nĩ tũkomete wĩra-inĩ. Thĩinĩ wa ihinda rĩa mwaka ũmwe nĩ hotete gũthondeka makĩria ma bara 30. Bara 30, na bara iria ciothe ciĩ thĩinĩ wa gĩcigo kĩu kĩa Olkeri kana ward ya Olkeri nĩ bara 113 iria ciothe documented thĩinĩ wa archives ciakwa, na bara iria ndĩrarora ũrĩa ngũthiĩ ngĩbanjetaga o kahora. Budget itũ nĩ nini. Thĩinĩ wa mwaka ũmwe tũkoragwo na mirioni 30. Mirioni 30, no nginya ũrore ũhoro wa bursary ciĩho, ũrore ũhoro wa ECD citũ, kwĩna issue na mathibitarĩ, kwĩna issue na equipping cia thukuru, kwĩna issue na street lighting. Maũndũ macio mothe makoragwo me thĩinĩ wa kabudget kau, na nĩwona gĩcigo ũrĩa kĩigana. Ũndũ wa mbere nĩ kwenda kũmera atĩ mbura ĩno ya El Nino nĩ tũĩ nĩ ĩrathũkirie bara nyingĩ mũno, na nĩ njũĩ andũ aingĩ no makorwo magĩthĩna, na nĩ ngwenda mũno kwarĩria andũ a Kiserian. Kiserian nĩ tũĩ harĩa taũni ya Kiserian, kabarabara karĩa kaimĩte rooftop gagathiĩ kũhutia harĩa kanitha ũrĩa wĩ harĩa kĩanda, gagathiĩ kumĩra borithi ya Kiserian. Nĩ tũĩ kabara kau kena thĩna, ona gũtuĩka gakĩrĩ gaceke rĩu na gatirĩ na drainage. Kau nĩ njũĩ andũ a Kiserian nĩ maranegenera mũno, no nĩ ngwenda kũmehoya meterere tondũ nĩ njihũrĩtie emergency. No rĩu gũtirĩ kware rori ĩgĩkinya kware thaa ici, ona itinga hau rĩtingĩũka kwenja he haterere ũguo tondũ nĩ rĩkũringa nyũmba ciao. Meterere na momĩrĩrie, no harĩa tũkũhota gũteithĩrĩria at least mahote gũkorwo magĩthiĩ, nĩ tũkũrora. Bara nĩ tũĩ tũciĩna thĩna na tũgũthiĩ na mbere gũcibanjetera. Budget ya 2023 2024 nĩ tũbanjetire makĩria ma bara 10, na no tũgũthiĩ tũkĩbanjetaga nginya tuone nĩ twacithondeka. Na tũgeria gwetherera nginya kuma gwa kera wa fuel levy. Mũmbunge nake nĩ arageria gũtũteithĩrĩria harĩa arona ĩno IMF ya maguta gũtũteithĩrĩria gũthondeka bara icio cia maramu nĩgetha ikorwo ciĩ sawa sawa. No ndũngĩkĩaga maũndũ werĩire andũ aya. Nĩ marĩkũ ũhotete gũtindĩkana namo, nĩ marĩkũ marakũrema tũherete, tondũ nĩ wakĩria ũhoro wa barabara? Na ũgĩcokia kĩu rĩ, nĩ ngwenda ũcokerie Reverend Samson Kinyanjui kĩũria. Aranjĩra, Kamau, ũrĩa mheshimiwa Ngatho, nĩkĩ thoko ya Matacia yekire ĩkĩrũgama? Reverend Samson Kinyanjui. Oh, thank you. Reverend Samson Kinyanjui, thank you mũno, na ndĩmũgeithie, nĩ mũtungatĩri wakwa wa kanitha wa ACK kũrĩa Kijiji. Arĩ kũrĩa Kijiji agĩtwarwo Lolua. Nĩ ngwenda kũmũgeithia mũno, nĩ mũrata wakwa. Na ndĩmwĩre kĩũria kĩu nĩ kĩega mũno woria. Thĩinĩ wa budget ya 2023 2024 nĩ tũrekĩrire mirioni 5 cia kũrĩkia thoko ya Matacia, na first phase ĩrarĩ kũrĩkia ablution block. Ablution block nĩ ĩrathondekirwo, ĩtigarĩte tu gwĩkĩrwo matangi ma maĩ igũrũ, kĩoro kĩu kĩambie kũhũthĩrwo, tondũ ũngĩhingũra thoko hatarĩ na kĩoro, na nĩkĩo twaheire priority kwamba kũrĩkia kĩoro kĩu kĩrahũthĩra mirioni 1 ya mbere. Mirioni ici ingĩ 4 rĩ, nĩ cia kũrĩkia stalls ici hau itarĩ ndĩku, gũciĩkĩra mĩrango na ndirica na gũcihaka rangi wega, tũcoke tũharaganie thoko ĩyo wega na tũhote kuona atĩ maĩ nĩ makinya thĩinĩ wa thoko, thitima nĩ ciekĩrwo wega. Hũrũ itũ nĩ tũthondekete through wafadhili na tũgekĩra nginya wifi. Niĩ mwene my own initiative, imwana nĩ ciũkaga gũthomera harĩa, na imwana iria ciĩkaga acting nĩ ciũkaga gũthomera harĩa, tũga support, tũgaciethera kũndũ gwa gũthiĩ kũ act, mara act nginya set books. So nĩ tũgeretie, tũtingiuga atĩ tũtigeretie. Na wifi tũtiĩkĩrĩte hau tu, nĩ twĩkĩrĩte thĩinĩ wa obici ya cibũ ya Olkeri na tũgekĩra thĩinĩ wa obici ya cibũ ya Ngũrũi, kuona atĩ imwana nĩ irathiĩ hau ikahota gwĩka online business na gũthoma. So thoko ĩyo nĩ tũkũrĩkia. Ngwĩciria twetereire onakuo no gũkũbatarania rori cingĩre kware gũthiĩ gwetha maramu na andũ, na nĩ hĩndĩ rĩu county ĩreka kĩndũ twĩtaga awarding through the procurement department thĩinĩ wa finance na ICT. Kuona atĩ budget citũ nĩ ciambia kũhũthĩka. So mũtungatĩri Kinyanjui, thoko ĩ mũtaratara-inĩ, na nĩ tũrahoya Ngai mũno next year gavana gwa kũhingũra thoko ĩyo ĩta flagship yake, nĩgetha andũ mambie kũhũthĩra thoko ĩyo na twĩkĩre andũ thoko-inĩ, tũmarute bara nĩgetha mahote kwenderia handũ hega. Nĩguo thengio mũhiũria wa mũcarica. Nĩ mwerĩte andũ nĩ mũgathondeka drainage. Ũhoro wa drainage nĩ tondũ message iranjĩra atĩ Kajiado County gũtirĩ handũ he drainage. Kwĩna thĩna mũnene wa drainage thĩinĩ wa Kajiado, na Tanathi Authority nĩ ĩreka public participation, tondũ nĩ ũhoro wa drainage ĩyo nĩ capital expensive, na ĩgũthondekwo nĩ national government makombainĩte efforts hamwe na county governments, tondũ is an a very elaborate drainage system ĩrĩa kuma ĩkuoya gĩko gĩothe thĩinĩ wa Kajiado North gĩtwarwo ngoo nĩ kũrĩa gwĩtagwo Sholinge, kwenjwo damu nene mũno ya gũita gĩko kĩu gĩothe, na kĩmenyeke ũrĩa kĩrĩtuĩkaga recycled, maĩ macio makarĩma kũu na makaruta wĩra ũrĩa ũngĩ ta wa gũitĩrĩria mĩgũnda na kĩ ũrĩa nyeki na maũndũ ta macio. So public participation nĩ ĩrekwo within this month and December. Na ngwĩciria funding nĩ ĩracario from donors, na mahorete thirikari nayo yone kĩrĩa ĩngĩhota gũ chip in. Is a very elaborate plan, no rĩu nĩ yambĩrĩirie kũrutĩrwo wĩra thĩinĩ wa preliminary stages. Na ngwĩciria county ĩyo nyene mbeca cia drainage tũtingiuga atĩ nĩ ikoragwo ciĩ thĩinĩ wa budget. No tũrorire mũno ũhoro wa national government through the members of parliament and through the kitty from the national government na donors na authority iria ihetwo kũrora ũhoro wa drainage na ũhoro wa maĩ na sanitation. Good. Naitwa Gachagua wa Kiserian. Na Gachagua wa Kiserian nowe ũkũrĩtie bado ũhoro wa thoko ya Matasia. Ĩyo kĩũria kĩu kĩrio bado nĩ Reverend Kinyanjui. No rĩu ena ũndũ ũngĩ arauga ũhoro wa kabarabara ga gũthiĩ police near stage gatiragereka nĩ gũthũka. Ndiramenya kana nĩ borithi ya Kiserian ĩna thĩna wa barabara. Nĩko kau ndagweta. Nĩko kau Kageretwo rooftop nginya gũthiĩ harĩa borithi ya Kiserian. Okay. Kiamandero water ya Kajona Basaris. Kĩma? Maĩ. He maĩ kwanyu nĩ thĩna. Kwanja nona hagĩtengera. No manyure maĩ matorona mabausa. Mũhe andũ maĩ nĩguo ndĩrerwo, na basarĩ nayo nĩ kũrorio heanagwo atĩa. Okay, thank you very much. Ũndũ wa maĩ tuge twĩna iria twĩtaga private boreholes kana CBOs, community based boreholes. Twĩna boreholes cigana ũna cia matũra ta Olkeri Water, twĩna ingĩ ciĩtagwo Lemelepo Water, na iria cirahusu county. He borehole ĩmwe ĩtagwo ĩ harĩa Orosurutia, na he borehole ĩngĩ harĩa Hacivo harĩa Lemelepo. Borehole icio cierĩ irarĩ na thĩna, na nĩ tũracithondekire through KDF na UNICEF. Maroka maratwĩkĩra solarization, na mĩberethi ĩrĩa ĩrarĩ mĩkũrũ ĩracenjio yothe, na andũ nĩ mambĩtie kũnyua maĩ wega. No thĩna ũrĩa twĩnaguo mũnene nĩ wa Ololaisa Water and Sewerage Company. Kambuni ĩyo nĩ yaremirwo gwĩ sustain view, na ngwĩciria ona kĩũria kĩrĩa gavana aroretio nĩ Senate kĩmwe kĩrarĩ ũhoro wa Ololaisa na non-Turesh water marĩa ma kũrĩa Ruitogito na kũrĩa kũngĩ. Ngwĩciria kambuni cia maĩ, na he bill ndĩrenda kuoya atigĩrwo nĩ mũmbunge ũmwe warĩ wa kũrĩa Kajiado East, kũndũ gwĩtagwo Imarũrũ, etagwo Peshut, ya water sanitation and water management bill. Ndĩrenda kũmĩoya ĩ private bill nĩgetha tũhote gwĩkĩra policies iria igũteithĩrĩria ũrĩa kambuni cia maĩ iria iranagwo thĩinĩ wa county. Kaba ikorwo ciĩ independent in a way, ũndũ mbeca ici itarĩthiaga thĩinĩ wa county revenue itikahũthĩkage Na maũndũ rĩrĩa mangĩ. ĩna maũndũ mangĩ, nĩgetha ikoragwo ci cia kũmanage maĩ, na kambuni citũ cia maĩ ihote kwĩrũgamia na kwĩrũgamĩrĩra, nĩgetha thĩna ũyũ wa maĩ tuone kana nĩ tũkũnina. Equally nĩ tũracaria donors kwĩ borehole imwe itarĩ ndĩku ta kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Rekuruki, kwĩ borehole ĩngĩ kũrĩa hapa Matasia. Tuone borehole icio nĩ ciathondekwo ciĩkĩrwo mbombo na twambie gũ supply maĩ. No andũ a kũrĩa Rekuruki ũhoro wa maĩ na Ololaisa nĩ tũracovire. Kũrarĩ na mbirũ nene mũno ya 300,000. Nĩ ndathire na ngĩona director wa Ololaisa Water mbirũ ĩyo, na andũ magĩtĩkĩra kũrĩha mbirũ iria ciarĩ pending. Rĩu maĩ mao nĩ marasupply, na kũrĩa maĩ matarakinya nĩ marathiĩ makĩroraga nĩkĩ gĩtaratũma maĩ makinye. Ũguo thĩna wa maĩ nĩ tũgũthiĩ tũkĩninaga, na no tũkwenja boreholes extra kũringana na topography na thĩna ũrĩa twĩnaguo wa maĩ na population. Basarĩ. Bursary ũrĩa twĩkaga, twĩkaga kĩndũ gĩtagwo vetting. Tweka vetting, twĩtaga andũ magoka, tũgeka vetting twĩna kamĩtĩ ĩrĩa ĩra represent the whole of the ward, na ĩna mũtungatĩri, ĩna ECD coordinator, ĩna ward admin, na ĩna andũ angĩ, ĩna youth, ĩna mũtumia, ĩna mũndũrũme ũmwe, na rĩu na ward manager ũrĩa ũrũgamagĩrĩra obici yakwa. Twaikara thĩ, nĩ tũroraga cases iria ira deserve kũheo bursary na tũgacihe priority, tondũ kũrĩ aciari amwe matakĩrĩ na hinya, arĩa maikaraga informal settlements, amwe matirĩ na mawĩra, mategemeagĩra kabasarĩ kau ga thirikari. No ikwa rĩrĩ kabasarĩ nĩ kanini, population nĩ nene, tondũ rĩu guota ĩmwe gũkora hihi tũraheo 1 mirioni, na nĩkĩo tũrahoya Amboseli harakicwo getha tuone kana no tũhote gũ triple guota ĩmwe, tũkaheanaga at least 3 mirioni, tondũ ĩyo nĩ priority tũhete gavana. Na arĩa matarehota biũ rĩ, maheo scholarships cia kũigana. Ta rĩu ũgĩkora ward ĩmwe ĩraheo scholarships cia secondary mũgwanja tu, ũgakora cia university rĩngĩ nĩ 10 tu. Nona cio nĩ ciana 17 thĩinĩ wa ward ng'ima. Population ya ward ng'ima ya ciana iria irabatara kũrĩhĩrwo fees rĩ, it's in thousands of people. So wakora kabasarĩ kau ona gaitĩka nĩ kanini, no nĩ mĩkaga sure out of the eight sublocations twĩ nacio thĩinĩ wa Olkeri, at least ciana 20 in every sub, sub, uh, sublocation nĩ ciona Kĩndũ nĩ ciona gĩa basarĩ, gũthoma. Nĩgetha karũitĩki kau ka basarĩ rĩ, gakaiguĩka every area and every Haya. village. Nĩ mũrĩithi aranjĩra ngũgeithie, anjĩra geithia my MCA is a great man. Nĩ mũrĩithi arauga Olkeri finest na nĩ arakena nĩwe. Ndiũ kana gĩtengera gwaku, no akorwo ndĩrĩ gwaku, we nĩwe mũhĩri wa mũcarica wa kaunti ya Kajiado. Ndĩrerwo nĩ mũndũ gwĩtwo Ngunyi, Paul Ngunyi. "Morning Kamau, muulize atusaidie wenye manyumba Kitengera, sababu baruti za Kwale ya Wahindi zinatupasulia kuta za nyumba." Okay, asante sana bwana Paul Ngunyi. Ngwĩciria nĩ ngwaria na MCA waku etagwo Honorable Paul Kipamet Matuya. Na ngwĩciria ciũria cia gĩtengera nĩ ciũkaga mũno hĩndĩ ĩrĩa ngũka studio, ona hĩndĩ ĩrĩa arĩ Citizen TV. Kwaria na ciũria nyingĩ mũno cia gĩtengera, ũhoro wa mathibitarĩ na kĩ. No ũhoro ũcio wa baruti thĩinĩ wa kware cia hĩndĩ, nĩ ngwaria na Matuya arore ũrĩa angĩhota kũmateithĩrĩria, tondũ watho nĩ very clear. The constitution is very clear. Ndwagĩrĩirwo kwambia kwenja kware hakuhĩ na harĩa andũ maraikara, near habited areas. So ĩyo nĩ ngwaria nake, na nĩ tũkwaria nginya na gavana, tuone ũrĩa mangĩhota gũteithia andũ acio ngorwo nĩ kware icio ihingwo, nĩgetha magĩtige kũgĩa na thĩna, kana marore njĩra ingĩ mangĩhũthĩra cia kũ extract iria itegũtũma nyũmba cia andũ ikĩmomorwo. Haya, ona gũtuĩka gĩthomo gĩkĩ gĩa kĩrĩa ti kĩanyu rĩ, JSS, no twende kũigua hihi kaunti ya Kajiado, hakinya nĩ ũhoro wa mathomo maya, ĩreka atĩa? Ta rĩu he mũndũ anjĩra ũhoro wa expansion ya Ilmerijo Primary School. Ũyũ etagwo Mũita, nĩ ũroria kĩũria kĩu. Thank you. Ngwĩciria issue ya JSS nĩ is a new curriculum ĩrĩa ĩrakĩrehirwo thirikari ya William Ruto ĩtanaingĩra, na maroka na maraiyũkia program ĩyo ya gĩthomo, na ngwĩciria is a good approach, ona gũtuĩka ngwĩciria preparedness ya thirikari na financing yarĩ ona yakĩrĩ ona gathĩna, tondũ matiharĩirie wega. No president ndĩronire nĩ ahoete all the MPs ma make sure nĩ maka laboratories, tondũ nĩ irabatarania mũno thĩinĩ wa primary schools. Na rĩu ũhoro wa uniform naguo nĩ twarĩtie na women rep witũ wa Kajiado ũrĩa ũraruta wĩra mũno, wĩtagwo Honorable Lea Sopiato Sankaire. Nĩ arateithĩrĩria mũno ũhoro wa uniform, agoka kũihũria gap ĩyo, tondũ ciana cigĩthiĩ JSS no nginya ciĩkĩre uniform ĩngĩ matere ya tene, nĩgetha matuĩke differentiated na aya angĩ. Ona niĩ ndĩna mwana ũmwe wakwa ũraingĩra JSS next year, ũguo na no ndĩrakĩbanga, na nĩ njũĩ tũgĩthiĩ na mbere ngwĩciria thirikari nĩ gũthiĩ ĩgĩkĩraga impetus na kuona atĩ budget nĩ ciakĩigana cia gũthondeka ũhoro wa gĩthomo kĩa JSS, nĩgetha hakorwo na transition njega. Nĩguo, good. Ũrona future ya Kajiado atĩa, mheshimiwa Stephen Gatho wa Kinuthia? Tondũ ta rĩu warora, akorwo nĩ gavana Ole Lenku e tamu yake ya mũico, na hĩndĩ njĩrĩga mwena ũcio wa Kajiado ndaiguire andũ makĩgweta mũno mũrũgamĩrĩri wa thingira wa Iregi na former MP wa matura mau ma Kajiado gwĩtwo mheshimiwa Katore Meto. Mũrona future ya Kajiado ĩkũ kĩũteti na kĩũtongoria? Reke tuge nĩ gũkoretwo na thĩna mũno thĩinĩ wa Kajiado, ũhoro mũno kwanza wa management ya county na ũhoro wa revenue collection, na tũgakorwo na kesi nyingĩ mũno cia ungumania thĩinĩ wa Kajiado. Na MP ũcio wa gweta kana mũrũgamĩrĩri wa thingira wa iregi ũgwĩtwo Mheshimiwa Juda Katole Mitito arĩ MP wa Kajiado South mĩaka 20 na nĩ arutire wĩra mũnene mũno. Nĩ arutĩte thirikari ya Uhuru wa Kenyatta, nĩ arutire thirikari ya Kibaki Interior Minister, na nĩ akoretwo nĩ mũndũ wĩna star shining mũno thĩinĩ wa siasa. Na nĩ ageretie governor 2022 akĩhotwo na kura nini mũno nĩ ũrĩa rĩu ũikarĩire ũgwĩtwo His Excellency Joseph Njama Ole Lenku. No nyende kũhoya rũrĩrĩ rwitũ rwa Gĩkũyũ, andũ arĩa mothe maikaraga Kajiado, tondũ maũndũ mabangagwo kahora magĩthiaga, nĩ wega tũrore mũthuri ũyũ ũgwĩtwo Katole Mitito, tondũ nĩ arĩ ngoro ya kwenda andũ othe na kũnyitithania andũ othe a Kajiado. Na nĩ akoretwo akĩaria mũno ũhoro wa unity ya Kajiado, nĩ akoretwo agĩteithia mũno ona rĩrĩa akoretwo minister na agakorwo MP. Andũ magetĩkĩra kũmũhe kura, Ngai atũkinyarĩrie 2027 atuĩke gavana witũ wa Kajiado. Na nĩ njũĩ ithuĩ nĩ tũgateithĩka na andũ aitũ nĩ magateithĩka thĩinĩ wa gĩcigo gĩkĩ gĩa Kajiado County. Na nĩ tũkwanjĩra makĩria ũhoro wa Mheshimiwa Katole Metito, kwenda kũmenya ona rĩrĩa arĩ MP rĩ nĩ atiekire, nĩ achievement iria kwagĩire nacio. No nĩ ndĩramũririkana arĩ minister thĩinĩ wa thirikari icio igĩrĩ thiru, assistant minister hĩndĩ ya Mwai wa Kibaki na minister hĩndĩ ya President Uhuru Kenyatta. Ũguo toguo wakiuga rĩ, Gĩkũyũ githĩ to gũkĩarĩrio gĩkĩaragĩrio. No kũmarĩrio kahora, kura nĩ kũhoywo ihoyagwo na itihoyagwo na gĩthũri, ihoyagwo kahora mũndũ enyihĩtie. Nĩ ngwenda kũmahoya mũno rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ mũtũthikĩrĩrie, tondũ nĩ ithuĩ twĩ thĩinĩ wa county na nĩ mwatũthurire na nĩ tũĩ ũrĩa kũrathiĩ. Tũrore mũthuri ũyũ ũgwĩtwo Katole Mitito 2027 na women rep witũ ũgwĩtwo Lea Sopiato Sankaire na andũ arĩa magoka thĩinĩ wa brigade ĩyo yake tũkamanyita moko. Ona niĩ matigakĩriganĩrwo nĩ niĩ gĩtĩ kĩrĩa ngamahoya. Ona we ũkĩrĩ rĩu nĩ kũndũ ta gũkũ ĩ mũregaga kuga mũgayane kĩrĩa nĩkĩ gavana akorwo arĩ mwena ũcio wa majority tondũ nĩ waingĩ kũu, nake deputy akiume mwena ũyũ, kana gũtingĩkorwo siasa. Dynamics cia siasa cia Kajiado rĩ nĩ nditũ mũno, tondũ kũrĩa ciĩkagwo na ũhoro wa clanism, he nyamũ metaga mĩrango, ona rĩngĩ magathiĩ nginya matirisha, magathiĩ family. Rĩu manyitana ũguo harĩ ũrĩa matindĩkaga siasa ciao na ndama ciao cia siasa, ũgakora rĩngĩ mũndũ wa mũrango ũrĩa wĩna andũ aingĩ. Tarĩu kũrĩ andũ metagwo Rokiteng na angĩ metagwo Ndomong'i, kwĩ mĩrango, kwĩ marika, kwĩ siasa nginya cia rika. Tarĩu kwĩ rika rĩtagwo Nyangulo. Nyangulo rĩ nĩ rika rĩrĩ inini. Nyangulo nation nĩ marenda gũcagũra mũndũ mũyuthi. No nĩ tũĩ tũgĩkinya 2026 siasa ciakĩnyita mwaki wega rĩ, maũndũ nĩ mekwĩiga. Nĩguo. Ũguo director wakwa Brenda na ngĩthiĩ Kajiado na wa rika rĩa Nyanguro. Ũrĩa aya nini andũ 35 years and below. Nĩ tiho hau Nyanguro. Nyangulo nation nĩguo mareita. Megũkũ aingĩ mũno Nyanguro. Ndona ũrĩa ndĩmetaga. No rĩu mwena witũ wa Kajiado North rĩ na rũrĩrĩ rũrũ rwitũ rĩ tũkĩrĩ o aingĩ, tũtirĩ anini, no ta Kajiado North twĩna kura 140,000. Ona ũgĩkĩeheria kabira icio ingĩ tũtingĩaga 100 ritũ rĩiyũru. Nĩguo. Ĩyo nĩ namba njega, ĩyo nĩ namba ĩngĩkorwo na uge mũno thĩinĩ wa county ĩyo ya Kajiado. Na mũtete mũno tondũ rĩrĩ he rĩmwe njiguaga na ndiendete gũtindĩka ũhoro ũcio mũno, no nĩ ũkũigua makiuga atĩ nĩ mahenirio. Ngarigwo atĩrĩrĩ, wakĩhenirio ũkĩnyenderia mũgũnda atĩa? Reke njuge atĩrĩrĩ, hatirĩ kũhenio kwĩ hau, tondũ rĩrĩ thĩinĩ wa policy ya kũgũra mũgũnda na kwendia rĩ, is a willing seller, willing buyer. Angĩkorwo niĩ ndagĩũka nyitĩte kĩrũndo gĩakwa kĩa mbeca rĩ, na wetĩkĩra na twandĩkanĩra mũgũnda wanyenderia rĩ, gũtunywo kũragĩũkĩra. Hatirĩ watho wĩ hau wa kuga atĩ gũtunywo. We wendirie mũgũnda, ĩtĩkĩra nĩ wendirie mũgũnda, nawe mbeca icio woire cia mũndũ ũthiĩ wĩke ũndũ ũngĩ wĩteithie naguo, no ndũkahũthĩre mbeca ũru ũcoke uge nĩ wahenirio. Haya, tũrĩ hau ha mĩgũnda rĩ, tũrorete kũrĩkia. Daniel Kamau aranjĩra, please ask Mheshimiwa Gatho about the proposal to stop subdivision of 8th acre in Kajiado County. This will negatively affect development in the county, especially in Kajiado North. No waere ũrĩa aroria. Reke ndĩmũcokerie kĩu na ihenya. Thĩinĩ wa spatial plan, ĩyo land use spatial plan ya Kajiado ĩyo ĩrahĩtũkire, nĩma ũhoro wa subdivision ya AIDS nĩ weheririo nĩ ũndũ wa nyamũ iria twĩtaga group ranches. Group ranches marenda kũ maintain rangelands cia kũrĩithia ng'ombe ciao, tondũ Kabi nĩ andũ a kũrĩithia. No tuoka rĩu Kajiado North rĩ, na tũke tuoka Kajiado North na tũke taũni ta Gĩtengera, watho ũcio wa gũ subdivide AIDS ndũngĩ work, Tondũ tũmĩgũnda rĩu nĩ tũnini, ona gũtirĩ mĩgũnda ĩyo mĩnene atĩ ũngiuga atĩ ĩkĩhana group ranches. So niĩ mwene nĩ ndonire gap ĩyo na ngĩ approach the Department of Lands na ngĩaria na the physical planner etagwo Professor Swala, na andũ arĩa marateithagia policy ĩno metagwo FAO, Food Agricultural Organization, nĩ sector ya United Nations, nĩo maratũhete mbeca cia gũthondeka policy ĩno na kũmĩbathili. Yathondekirwo nĩ andũ metagwo Geomaps. Geomaps nĩ moĩkaine tondũ nĩo mathondekire spatial plan ya Rwanda na nĩ mathondekete thĩinĩ wa icigo nyingĩ na kaunti nyingĩ cia bũrũri ũyũ witũ wa Kenya. So nĩ twatwarire regulations iria irĩhĩtũkagio nĩ executive member of lands physical planning, kuona atĩ ĩthi nĩ irĩtĩkagĩrio through the evolution of the finance minister na CEO wake maikara thĩ na maikare na bodi hii ya municipality magetĩkĩria ĩthi subdivide through regulations. No rĩu policy ĩrĩa nene rĩ ndĩrĩ na provision ĩyo, so they are safe, matikaigue mena thĩna. Wenda kwendia go subdivide ĩthi thĩinĩ wa urban towns na area ici citũ cia Kajiado North, Kajiado East, kũrĩa kwĩna taũni na hihi na kũrĩa Ruitogita na kũrĩa kũngĩ kwĩna regulation thĩinĩ wa policy iria irĩgenda policy ĩno na no mahote kũ subdivide. Asante. Amũkĩra ngeithi mheshimiwa kuma kũrĩ Margaret from Nyeri Police Station, lakini kwetu ni Kajiado. Arutagĩra wĩra kũrĩa Nyeri Police Station, okorwo nĩ Kajiado etagwo Margaret, anjĩra ngũgeithie. Ndageithĩka. Rĩu mheshimiwa Stephen Gatho wa Kĩnuthia, ngwenda uge ũhoro, angĩkorwo he ũndũ itakũrĩtie no ũgwete, angĩkorwo he message watũmĩrwo no ũmĩthome, tũkĩrĩkĩrĩria ndereti ĩno nĩgetha Njoroge wa Gĩthĩnji oke na maũndũ ma kũramata mĩciĩ. Ũndũ ũrĩa ngwenda kuga tũkĩrĩkĩrĩria kana gũtiriha nĩ njokie ngatho rĩngĩ nĩ ũndũ wa andũ a Olkeri nĩ ũndũ wa kuona atĩ nĩ njagĩrĩire kũmatongoria, na ndĩmathaithe mũno tũnyitane hamwe ka mũingĩ koyaga ndĩrĩ, tũhote kuoya ndĩrĩ ĩno ya Olkeri, tũcote gũthondeka Olkeri itũ twĩ hamwe na tũhote kũnyitana, tondũ mũthũngũ oigaga united we stand, divided we fall. Na tũngĩtuĩka divided tũtingĩhota gũkinyĩra goals citũ na kana maũndũ marĩa tũkwenda gũkinyĩra. So no ngwenda kũmathaitha mũno andũ a Olkeri kuma kũrĩa Kandisi gũka Ngũrũi, gũka Kiserian, gũka Lemelepo, gũka Rothurutia, wambate nginya Matathia, Upper Matasia, Lekuruki, Bondeni, Olkeri yo nyene na Ilmerijo, tũnyitane tũhote gwaka Olkeri itũ twĩ hamwe, tondũ tũngĩũka twĩ hamwe ithuothe no tũhote gwĩka maũndũ manene, no tũngĩremwo kũnyitana hamwe no tũremwo kwĩyaka kũringana na ũrĩa tũngĩkorwo tũkĩenda. Maũndũ marĩa ndamwĩrĩire twĩ mwaka wa mbere, mĩaka ĩno ĩngĩ ĩtigarĩte ĩrĩ kana ĩtatũ ya kũruta wĩra, nĩ tũkũmũrutĩra wĩra ũrĩa kũringana na ũrĩa kwagĩrĩire na kũringana na ũrĩa watho ũroiga, tuone atĩ nĩ twahota gũkinyĩra. No tũkĩage gũkinyĩra 100%, no mwana angĩkĩhĩtũka na 70% no akĩhũrwo. Nĩngũgeria 70% to 80% of what I promise the people of Olkeri, na tuone atĩ nĩ twaikara twĩ hamwe, andũ aitũ tũnyitane, tũikare na thayũ, twendane na tũhote gũteithania na kũnyitanĩrĩra thĩinĩ wa maũndũ mothe thĩinĩ wa Olkeri na bũrũri witũ wa Kenya na kaunti itũ ya Kajiado. Nĩguo. Thank you mũno, wacoka kũndũ kĩmageithia mũno. Nĩngũmageithia. Asante. Thank you very much. Good. Ũcio nĩ Stephen Gatho wa Kĩnuthia, mheshimiwa wa gũthurwo kũrĩa Olkeri Ward, Kajiado North Sub County, Kajiado County, na nĩwe mũhiũria wa mũcarica thĩinĩ wa assembly kana mbunge yothe ya county ya Kajiado. Na ũhoro ũrĩa wĩ wa ma nĩ atĩ message nĩ cioka kwa ũingĩ mũno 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 kuma itũra rĩrĩ rĩa Kajiado, kĩonereria kĩa atĩ Inoro nĩ rũĩ nginya Kajiado. Rika rĩa Nyanguro mũtigathiĩ haraihu, John Muthoni nĩ mũtaaramu, nĩ aroka gũtũtaara ũrĩa tũgũikarania na inyuĩ. Rika rĩa Nyanguro. Twameta Nyanguro. Inyankulo na gĩũka. Oh, Inyakulo. Inyankulo. Inyakulo nĩ aya Brenda, nĩ aya ma director gũkũ. Mũndũ ya under 35 nĩ Inyakulo. Thank you. This is 500,000 and you are our lucky winner of last week. So umeamini sasa? I am not done. I also have goodies for you. Yes. Ndio hizi hapo hivyo. Aki, God bless you. Nimefurahi sana. Asante Mungu sana. abariki nini kabisa. Asante. Kabisa. Star 487 star 3 hash is the magic code. Win 100K daily, 500K weekly and 3 million on the grand road. Menye Prita, ndagĩka ĩno nĩonetie tata wũira ũrĩa tuonete wĩgiĩ Prithvi. Koguo ngwendaga gũkwĩra nĩ wega ũke tũthiĩ nawe handũ ha gũtinda ũgĩthiũrũrũka, nĩguo? Oya thimũ yaku ũhihinye star 811 star 273 hash. Ririkana Inooro TV nĩ mũciĩ wa aini othe. Gĩaku nĩkĩo kĩagathũranirie icoki rĩrĩa rĩandũirio kombo-inĩ mũingĩ. Nĩngenaga nĩ ũrĩa ndoimĩrĩire gwaku mũthenya ũrĩa ndatururĩire werũ-inĩ. Nĩnjũĩ njĩra no ĩtware mũndũ kũingĩ, no nginya ciakwa cikĩnjerekeria gwaku. Ngai mũcamo mwega ũtacabicũkaga. Ndakinya gwaku ndaikarire kĩhingo-inĩ, no wendo waku nĩ wanyitire mĩgwate. Ngĩkuhĩrĩria matũ makwa magĩkũigua, na ngĩiguithĩka nĩ wagĩrĩire ngoro ĩno. Rita rĩa mbere we wahĩmbĩirie na moko, no niĩ ndaregeire gĩthũri-inĩ gĩaku. Nĩngenaga nĩ ũrĩa ndoimĩrĩire gwaku mũthenya ũrĩa ndatururĩire werũ-inĩ. Nĩnjũĩ njĩra no ĩtware mũndũ kũingĩ, no nginya ciakwa cikĩnjerekeria gwaku. Ngai mũcamo mwega ũtacabicũkaga. Yacayagĩra nĩ ruo, no hoyokire kuonana na wendo waku. Ndacemanirie no tugi waku rũcinĩ, ngĩriganĩrwo nĩ ũtukũ wa mĩnyamaro. Wanyũnganirie tũcunjũke nyũmba rĩngĩ, kĩndeithie ndũre ũtugi-inĩ waku thĩinĩ. Nĩngenaga nĩ ũrĩa ndoimĩrĩire gwaku mũthenya ũrĩa ndatururĩire werũ-inĩ. Nĩnjũĩ njĩra no ĩtware mũndũ kũingĩ, no nginya ciakwa cikĩnjerekeria gwaku. Ngai mũcamo mwega ũtacabicũkaga. Mũndũ e werũ-inĩ nĩ njĩra ĩrĩkũ atangĩoya, ona gũtuĩka ndoĩ kũmũitĩrĩra kũ. No reke njuge mũnyaka nĩ igai rĩakwa, ndatururire ngĩkora njara-inĩ ciaku. Ingĩgĩtũra gwaku ndirĩ na hathara, we wanguire tha. Agĩcomoka mĩtambo-inĩ etagwo Ng'ethe Steve, rwĩmbo rwĩtagwo ndaumĩrĩire gwaku. Mũndũ kuona Ng'ethe Steve amũgeithie mũno, nĩwe watũcanjamũra mũthenya wa ũmũthĩ. Na mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tarĩki 20 mweri ũyũ wa 11 mweri ũyũ kana mwaka wa 2023 2023. Nĩguo mwaka ũrorete kũinĩkĩrĩra, na nĩtũranjia gũikara tũgĩkaga stock na nĩkĩ mwaka ũyũ waku ũrahanaga atĩa, na nĩkĩ wonete kĩega, nĩkĩ wonete kĩũru, na nĩkĩ ũngĩkorwo ũgĩtanya mwaka ũkĩte wa 2024 Ngai atũkinyanĩria. Mũthenya ũmũthĩ wa Jumatatũ tũkorwo tũkĩra maũndũ megiĩ ũhoro wa mĩciĩ itũ. Ciana rĩu nĩ ihingĩte mũciĩ, nĩ ihingĩte na igaikara mũciĩ makĩria ya ciumia igĩrĩ gĩkĩrĩ gĩa gatatũ, na nĩ tũkĩonetio maũndũ marĩa makiumanaga na ũhoro wa ciana kũhinga kahinda karaihu na maũndũ marĩa makĩrĩ kuo. Thaa ici ũragĩkora ciana itirakiuma nja nĩ ũndũ wa ũrĩa mbura ĩ nene, ciana iratinda nyũmba. Hĩndĩ ĩyo iratinda nyũmba nĩkĩ ireka? Ngathĩti ya ũmũthĩ nĩ ĩkwandĩkĩte maũndũ megiĩ ũhoro wa na gũkũ rũgũrũ rwa bũrũri atĩ kwĩna ciĩko nyingĩ mũno cia airĩtu kũhirwo mahu thaa ici mahingĩte thukuru. Ũhoro wa ciana kuonana kĩmwĩrĩ nĩ wongererekete na njĩra nene mũno mũno nginya ũndũ ũrekĩra aciari guoya. Na mũciari aroria mwana, mwana akaiga nĩ ekwĩita kana akaiga nĩ egũthiĩ kana akaiga maũndũ maingĩ mũno makĩrĩ kuo. Rĩu thĩinĩ wa studio twĩna mũciari na no mũrutani na no mũhunjia, macio mothe nĩ make, etagwo Pastor Jane. Tũgũkorwo tũkĩra maũndũ maingĩ mũno megiĩ ũhoro wa gũikarania na ciana hĩndĩ ĩno cirĩ rũtha rwa gĩthomo. Ũngĩkorwo na kĩũria kana woni twandĩkĩre, ona ũngĩkorwo na kaũndũ gakũritũhĩire ga kwarĩria mwana waku nĩ ũrigĩtwo kũmũria atĩa kana ũkũmwĩra atĩa, ũria oro rĩu. Namba itũ ya SMS nĩ 22488. Pastor Jane, kũhana atĩa? Ĩĩ, Gĩthĩnji, ndĩrĩ na ũru. Ĩĩ. Ĩĩ, ndĩ o kũrĩa Juja. Ĩĩ. Ĩĩ. Rĩu nĩ mũhingĩte cukuru? Rĩu nĩ tũhingĩte. Ĩĩ. Na ira kũrarĩ Happy International Men Day, nĩ ũrerirwo happy. Nĩguo tũkũranagia na Kamau. Kamau anjĩra atĩ mũndũrũme ti wa gũtinda atĩ akĩrwo maũndũ mau. Niĩ niĩ hakwa nĩ nyendete kugĩrĩrio. Ii, nĩ wendete rĩu. Nĩkuo gũ-celebrate. Gũgĩkũ-wish Ĩĩ. na andũ arĩa othe matanakĩrwo atĩ nĩ a bata. Nĩguo, Nĩ nĩguo. athuri nĩ a bata mũno, njugaga athuri nĩ gold. Ugĩte ũguo ngũigua wega mũno. Ĩĩ, rĩu harĩ athuri othe marĩ arĩa matanerwo nĩ a bata. Happy International Men ndĩrĩ rathira. Reverend Esrom, na nokorwo nĩ ũmwĩre Esrom kamwe kũnjĩra atĩrĩrĩ, mũthenya wa irona ndũngĩraigire kwĩ ũndũ kũrakirĩte. Kũrakirĩte ki. No mũthenya wa atumia. Ehe. Ai, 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 ai. No ndå atumia ona ithuĩ nĩ twĩiyũragia mũno, tondũ ũngĩkĩa kwĩrwo wĩ smart rĩ, ndũkĩĩre. Oh, ĩĩ, Rĩu inyuĩ na inyuĩ mũtiĩraga. Ĩĩ. Ithuĩ tũngĩaga kwĩrwo nĩ twĩraga tũgetwara kahũa handũ. Rĩu hĩndĩ ĩyo ĩngĩ waga kwĩrwo rĩ, ndwĩkĩre gathuti kega, ũthiĩ wĩgũrĩre kahũa na wĩ appreciate. Wetarora effort ĩyo, mũndũ agakũruta kwanyu, agakũheaga irio, agakũheaga gũkoma na maũndũ mangĩ maingĩ mũno. Na ũgacenjia nginya kĩbandĩ. Ĩĩ. Ĩĩ. Ĩĩ, ti effort nene mũndũ Nĩ rũme akoragwo effort, agerete. nĩ effort. Ĩĩ. Anyway, reke tũingĩre ndeereti ya mũthenya wa ũmũthĩ. Ciana rĩu ciĩ wiki 3 mũciĩ. Na mathĩna marĩa mareyumĩria mũno nĩ ũhoro wa irresponsible sexual behavior. Nĩ ĩroneka yongererekete na njĩra nene mũno, na ndiũĩ, pastor, kana hihi nĩ ũrorete maũndũ macio kana nĩ ũmaiguĩte. Nĩ ndĩmaiguĩte, na o toguo wambĩrĩria kuga, ngathĩti ũmũthĩ ĩrauga kuma January nginya August ĩrĩa arĩa marekĩte ũthuthuria nĩ atĩ ciana cia kuma mĩaka 10 nginya 18, ciana 9,000 nĩ ikoretwo na early pregnancies kana nĩ ikoretwo ikĩgĩa mahu. Na ũcio nĩ ũndũ ũmenye rĩu ciana icio, Gĩthĩnji, mũtũrĩre wao tiga rĩu makorirwo mena aciari responsible, mũndũ ũkũhota kuoya ciana icio acicokie cukuru, tondũ mwana hĩndĩ ciothe arĩ kũgĩa nda tene e mwana arĩ cukuru, mũtũrĩre wake nĩ ta wakinya mũico. Koguo it is very sad atĩ a time like now no tũraria ũhoro wa ciana kũgĩa nda ciĩ nini. Actually, ũngĩrora ngathĩti ya ũmũthĩ, nginya ciana cia 10 years cirĩ nĩ iragĩa nda. No rĩu ũkona ũgakĩrigwo where is kana thĩna wĩha. Koguo thĩna ũcio nĩ ũkoretwo kuo, Gĩthĩnji, no tũtigũkĩnoga tondũ tugaga it is not done until it is done. Koguo nĩ aciari nĩ tũgĩthiĩ na mbere na kwarĩria ciana citũ, gũci encourage na arĩa mareka mĩtugo ĩyo. No ndũngĩkiuga atĩ nĩ andũ agima, tondũ no nginya rĩngĩ makorwo na maragĩa nda na arutwo wenzao, tondũ ta rĩu he kĩci ĩrarĩ ho, Gĩthĩnji, mwana wa mĩaka 16 nĩ ahirwo ihu nĩ mwanake wa mĩaka 17. Acio nĩ andũ a rika rĩmwe. Acio nĩ andũ a rika rĩmwe. Mũciari wa mwana ũyũ mũirĩtu rĩ, nĩ arona mwana ũyũ nĩ abataire gũtwarwo thĩinĩ, nake mũciari ũyũ wa mwanake arauga ũyũ nake no mwana. Rĩu gwakinya hau no twarĩirie ciana mũno na tũmonie the danger ya gũkorwo akĩ engage in sex e cukuru. Na ndĩrona twarĩtie mana ti kũhenania rĩ, mũtumia mũirĩtu nĩwe, mwana wa mũirĩtu nĩwe ũcabaga mũno hĩndĩ ya hagĩa nda kana kuohwo nda, tondũ mwanake nĩ egũcoka thukuru Januari, mũirĩtu egũthiĩ kũ? Mũirĩtu nĩwe ũcabaga mũno, tondũ ona ũngĩrora in most cases rĩ, ona families ta rĩu, Gĩthĩnji, no wone mũndũ nĩ mahĩtania na mũthuri wake, ona e mũhiku, ena ciana 4, ena ciana 5. Mostly athuri nĩ manogaga narua, no mũtumia ũyũ atũraga akuhĩ akirĩrĩirie, agakirĩrĩria. Atumia aingĩ maugaga kaba nguĩre harĩa mwana wakwa rĩ. Koguo rĩ, mũndũ ũrĩa ũbataire gũ take a lot of care haha Andũ arĩa mabataire kũnyitĩrĩrwo mũno haha Gĩthĩnji, nĩ ndiendaga kwaria ũhoro tondũ tũgũtuĩkaga nĩ twaririe ũhoro wa girl child, ĩ mũirĩ mwana wa kairĩtu, no still ona mwana wa kahĩĩ onake nĩ abataire emenyerere, to hĩndĩ ciothe atĩ o wathiĩ mũgakĩonana kĩmwĩrĩ. Na tugaga harĩ there is time for everything, na hĩndĩ ciothe ũngĩgeka, na ndũgecirie atĩ no mwanake no mũirĩtu, ona mwanake we ũrathiĩ gũtinda ũgĩkoma na mũirĩtu atĩ tondũ mũirĩtu nĩ wa form 1, nĩ wa class 8, ndĩrona twa class 8 nĩ tũrakĩrĩkirie cukuru, nĩ wa form 2, onawe ũrakoma na mũirĩtu wene, tiga gũthũkĩria mũirĩtu ũcio mũtũrĩre. Na angĩkorwo nĩ ũmwendete, njugaga wendo ũrĩa wa ma nĩ wetagĩrĩra. Wendo wa ma nĩ wetagĩrĩra, Gĩthĩnji. Ĩĩ, na he mũndũ ũrakĩrũgwa akeyũria atĩrĩrĩ, ta rĩu nona rĩu ha kĩwatho rĩ, wa mbere atĩrĩ, ta rĩu ũrakora mũirĩtu waku kana ciana ciaku rĩ, mũraikara mburoti, na hena mwanake ũngĩ ũtahikanĩtie ũraikara the same plot. Rĩu mũirĩtu waku rĩ, arorio, arerwo atĩrĩrĩ, nĩ magĩa ndũgũ na mwanake ũcio wa kũu, kana the other way round, no ũgakora mwanake nĩ akinyĩtie mĩaka 20 no mũirĩtu nĩ mũnini. Wera mũirĩtu atige gũthiĩ kuo rĩ, akaiga nĩ ekwĩyũraga. Wamũtwara, oiga mwana, akaiga ona watwara mwanake ũcio, tondũ mũirĩtu nĩ aramenya nĩ mahĩtia areka, akaiga watwara mwana ũcio thĩiniĩ na ndĩyũrage. Rĩu mũciari aratigwo ina dilemma atĩrĩrĩ, ngũte mwana na nĩ wamenya it's a crime. Ngwĩciria haha ingĩenda kwarĩria ũyũ mũgima ũyũ wĩna mĩaka 20, ũyũ wĩna mĩaka 21, tondũ rĩu wanyitwo na case atĩ ĩyo ĩtagwo defilement, yani nĩ wa defile mwana ũcio. Tondũ ĩyo rĩu nĩ defilement, tondũ mwana ũyũ nĩ maina. Koguo we wanyitwo, we wĩna mĩaka 20, we nĩwe ũgũthiĩ thĩinĩ, na ũkĩmenye kesi ya defilement ĩkoragwo ĩrĩ nĩ ũikare njera nginya ũga ũkĩiganie gũikara kũu thĩinĩ. Koguo rĩ, nake mwana ũyũ mũciari, tondũ he cases nyingĩ mũno nyonaga, ta rĩu he case ndĩronire ĩrarehetwo njera-inĩ citũ, ndiũĩ kana nĩ ũmĩonete, Gĩthĩnji, kesi ĩrarĩ very sad ya mwanake mũteng'eri araheanaga rũgano rũu, rũrarĩ rũgano very sad. Nĩ ũraruonire? Ndarũririkana, ĩĩ. Rĩu rĩ, mũirĩtu waku, mũciari mwarĩrie, tondũ rĩu athiĩ ta rĩu mũirĩtu angĩũka aingĩre gwaku, nĩ we wĩ mwanake, we rĩngĩ ona nĩ ũhingũrĩte mũrango, mũirĩtu oke aingĩre na ahinge, tondũ nĩ atũrĩte akwendete. Mwanake ũyũ ageria kuga rĩ, mũirĩtu agakwĩra atĩrĩrĩ, wona waga gwĩka ũrĩa ndĩrenda, nguga nĩ ũkũnirĩpagi. No anyita rĩu mwanake ũyũ agatuĩka confused. Ningĩ akoma na mũirĩtu ũyũ rĩ, mũirĩtu akoha nda, no gũka kũnyitwo no mwanake ũyũ. Koguo ndĩrenda kuga atĩrĩ, mũciari arĩria mũirĩtu mũno, mwĩre atige kwĩ engage na andũ aya agima. No ndauga in this case mũndũ ũrĩa ũngĩkorwo hatari-inĩ mũno nĩ mũndũ mũgima. Koguo rĩ, ũngĩkona mũirĩtu ũcio amaina, tondũ rĩu ndaiguaga mwanake ũcio akiuga ona ndamenyaga mũirĩtu, tondũ ũmwĩtia angĩ ona nĩ mokaga magakũhenia, akwĩra mimi hata siko shule, tondũ rĩu angĩkorwo marathamĩire mburoti last month, ũngĩkĩmenya na kĩ kana nĩ mũrutwo kana ti mũrutwo, agakwĩra ni mimi si mwanafunzi. Ũcokaga kũmenya nĩ mwanafunzi wagĩrwo nĩ thigari. It is very sad. Na andũ aingĩ me thĩiniĩ. Andũ aingĩ me thĩinĩ, Gĩthĩnji, tondũ nĩ thiaga njera-inĩ. It is very sad, andũ aingĩ me kũrĩa thĩinĩ, na mũndũ ũcio ona ndandicabĩte gũkorwo kũu thĩinĩ. Koguo rĩ, mũndũ mũrũme o wothe, atumia marĩ kuo aingĩ mũno matarĩ cukuru, andũ makinyĩtie mĩaka 18, tigana na ciana cia cukuru. Rĩu kwĩna kĩndũ kĩngĩ kĩragĩtwo ũhoro wa porn addiction. Ciana nĩ irerorera thenema cia ũrathoni na thimũ cia aciari ao, na kũhũthĩra nginya wifi ya aciari ao hĩndĩ aciari mathiĩ wĩra. Ngwĩciria, Gĩthĩnji, maũndũ marĩa mekuo thikũ ici no njuge nĩ too much, tondũ ta rĩu rĩ, ndĩrona gwakwa nĩ kũrathomwo online, hena gĩthomo kĩrathomwo online, na nĩ cukuru yugĩte gũthomwo online. Rĩu rĩ, tondũ ũgĩtinda hau rĩ, nĩ ũneanire thimũ, na online ndĩngĩthomwo gũtarĩ na wifi. Hau nĩ tũrĩ anyite. Ĩ, twanyita. Tũnyitwo mĩgwate biũ. Ko. Ĩ, tumekambwa ko. Ĩ. Tumekambwa ko. Online ndĩngĩthomwo kĩ na ndũrĩ na, yani ndũrĩ na powers icio cia rĩrĩ. Okay, nĩ akĩrĩkia gũthoma online, tuge mararĩkia thaa 6, ndũngĩkĩmwĩra warĩkia thaa 6 thimũ ĩyo mĩige, ĩ tondũ no ũkiuge atĩrĩrĩ, wona warĩkia thimũ ĩyo horia ũige, agũkwĩra ĩhĩ, nĩ twaheo kĩ homework, tũrekĩra o thimũ-inĩ ĩrĩkũ, thimũ-inĩ ĩno. No Gĩthĩnji, no nyende kuga atĩrĩrĩ, nĩ ndĩrona as if na ndikwenda gũtuĩka atĩ nĩ ndĩraingĩrĩra mũndũ, no nyende gũthaitha thirikari, Gĩthĩnji, because ta rĩu ndĩrona anything, tondũ ndĩreyũragia atĩrĩrĩ, Gĩthĩnji, ta rĩu ingĩgũtũmĩra mbeca long rĩrĩ, ngũikĩrie Mpesa haha, tiwe ngũikagĩria. Reke njuge nĩ thirikari, tondũ nĩo makĩhotaga gwĩka ũguo, nĩ akũhota kũ intercept na mbeca icio igacokerio niĩ. No nĩ kĩĩ gĩkĩ gĩtũmaga atĩ mĩtugo yothe mĩũru yaikio social media? Anybody, kana wĩ mwana wa mĩaka 3, kana wĩ mwana wa mĩaka 18, anybody no access cikũrĩa waku. Ta rĩu agũkwĩra atĩ nĩ tunasoma sijui cartoon, ũkamũhe nyamũ ĩno, nowe agĩthiĩ he kĩrĩa arenda gwetha. Wa still watuĩka strict, ĩ tondũ no ũgĩtuĩke strict uge gũkũ gũtigũthomwo online, mwana ndũmũhingĩra, nĩ agũthiĩ kwa neighbor. Tiga kwa neighbor, nĩ ũkũmenya nĩ ũrĩ best friend wĩtagwo so and so, reke mwana athiage kĩ atĩa. Aca, rĩu tiga hau, nĩ agũthiĩ swimming. Athiĩ kũrĩa swimming no aracemania na andũ. Rĩu ũgakora atĩrĩrĩ, ciana ici cithiũrũrũkĩirio, itingĩhota kwĩyeheria maũndũ marĩa mamathiũrũrũkĩirie. Ũhoro wa social media, no Ngai amakũrire, tondũ rĩu rĩ, ti mũciĩ we nĩ wagĩtuĩka strict, nĩ wa tinako kanitha-inĩ, no marathiĩ Sunday school, ndũmũrũmĩrĩra. Rĩu ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, thirikari to some extent nĩ ĩrafail. Gĩthĩnji, ndĩroragĩra maũndũ marĩa maikagio nyamũ ici iretwo TikTok, ngerorera maũndũ marĩa maraikio social media, akorwo nĩ Facebook, Nginya ĩ mũndũ Instagram. Nginya ũkaigua thithi kwĩrorera. Nginya ũkaigua thithi, na gũthiaga kwĩrorera ũguo, ũkona nĩ ka pop, nĩ ka pop, yani nĩ goka ona wĩna ciana ciaku, ũkaigua gĩthauti kĩngĩ kĩa gwetwo. Ngarigwo atĩrĩrĩ, Gĩthĩnji, I think nĩ hĩndĩ, tondũ let me tell you, we are losing a generation. Ndĩreciria rĩrĩ nĩrĩo ihinda tũbataire kuga atĩrĩrĩ, generation ĩno ĩho rĩ, na ũmenye kũruci generation nĩ generation ithomu, tondũ social media no ĩragĩtua nĩ gũthomithia, but morals and values zero. Na reke ngwĩre, niĩ nderagwo atĩ nĩ mami witũ wĩtagwo nyina gĩtonge kũrĩa Nyĩrĩ, Tetũ wa Mbũri, anjĩraga, reke ngwĩre mũthoni, mũndũ nĩ mĩtugo, mũndũ nĩ mĩtugo na mũndũ nĩ thoni. You don't have morals and values, ona ũngĩkorwo ũthomete atĩa, you are done. Koguo ndĩreciria atĩrĩrĩ, fine, social media nĩ ĩratũma tũ make a lot of money. Ta rĩu niĩ Gĩthĩnji, ingĩenda ona ndigagwo hũya hũya nduaĩ, tondũ ũrona ũthire gwĩka kaũndũ, kĩũndũ kĩngĩ gĩka pop in hau, na rĩngĩ mwĩna mwana waku. Koguo rĩ, ngoria atĩrĩrĩ, I think the thirikari nĩ ĩbataire rĩu kũ come out, mamenye kwĩna thĩna, tũmenye ũrĩa tũkũhota gũcunga ũhoro ũyũ. Ti kwega. Rĩu ũragweta ũguo, ngacoka ngeyũria atĩrĩrĩ, nginya nyĩmbo iria irainwo, nyĩmbo iria ta rĩu ndĩronire nĩ ũgĩthikagĩrĩria ciana kĩrĩa marerorera, ũkamũria atĩrĩrĩ, ta rĩu ndĩroririe my daughter ũguo, ũrĩa mũndũ amũragia nĩ rwĩmbo rũrĩkũ mũraigua rũkĩinwo, ndaigua atĩ rwĩmbo rwĩtagwo Chapati. Ndaigua nĩ rwa Zuchu wa Tanzania. It's good to use that as an example. No athikĩrĩria wordings iria ci rwĩmbo rũu ti cia mwana. Wordings iria ciĩ rwĩmbo-inĩ ruo, ngorwo nĩ chapati rĩ, mwana areciria nĩ chapati iria ireka atĩa, irarĩo. Wathikĩrĩria nyĩmbo icio maradance na maraina rĩ, tondũ nyĩmbo cia Gĩthũngũ na Gĩthweri itirĩ thoni. Tathiĩ tuĩre nyĩmbo rwa Gĩthũngũ rĩ, rũtirĩ thoni. Nĩguo. Ũguo ũraiga mũndũ nĩ thoni rĩ, rwĩmbo rwa Gĩthũngũ rĩ, rũkigwo ciugo icio cingigwo na Gĩkũyũ rĩ, ona aciari nĩ kũhinga matũ, nginya andũ aingĩ nĩ mekũhinga matũ. No na Gĩthweri na Gĩthũngũ ironeka tarĩ gũteithia irateithĩrĩria waganu. Rĩu ciana nginya ciugo iria maraina matiramenya nĩ njũru. Ta rĩu hĩndĩ ĩrĩa kairĩtu karera mwana oke atĩrĩrĩ, "Niko na pesa kuliko babako," surely what is that? Ndauga atĩrĩrĩ, issue ya morals and values in this nation, nĩ kĩndũ twainaga hĩndĩ ya mtukufu Rais Moi. Ĩĩ, ndaririkana. Umomonyoko wa udongo. Yani twatũraga tũinagĩra i rĩu umomonyoko wa values and morals in this nation, it is down. Yani ũrĩ ada, tondũ rĩu rĩ, tauga nĩ mbeca tũretha, na mbeca ici ciothe tũracioya. Warora from the family values, ũkona mũirĩtu rĩu rĩ, ũguo uga atĩ mwanake, mũirĩtu arera mwanake niko na pesa kuliko babako. Kuliko babako. Rĩu rĩ, mũirĩtu ũcio nĩ ũra expect nĩ akũhika, nwanyita, akũhikio no one. Mũirĩtu ũcio aingĩra oĩ atĩrĩrĩ, niĩ mbeca ndĩ nacio. Na tũrarera generation ĩrauga atĩ ĩũĩ atĩrĩrĩ, wĩna mbia ndũra need anything else, but no mbeca, it is not everything. No icio ndä nä kaå ndå aramenya akå kũranga wä harä hanini må irä tu å cio ũraingä kana mwanake å cio ũraingä mbeca-inä rä areciria mbeca nä igå mathä na make. Tiguo rĩu ndauga na ndũraga njugaga haha atĩrĩrĩ, gũtirĩ hĩndĩ mbeca na gĩkĩ aciari ma underline, gũtirĩ hĩndĩ mbeca ika replace parenting, kana gũtirĩ hĩndĩ mbeca ika replace morals and values akorwo nĩ mwana waku. Na niĩ aciari mathikĩrĩrio rĩngĩ gĩthĩnji njuge atĩrĩrĩ, rĩu twauga atĩrĩrĩ, social media nĩ thire above ĩrĩ nĩ rũteire rũĩ, nĩ rũteire mũkaro. Nĩ runire. Nĩ runire. Yes. Ihu nĩ rĩteire nguo. Tondũ rĩu maũndũ marĩa mekuo wonaga mwakinya nyũmba, he mũrata wakwa ũrangenirie mũno, aranjĩrire kwao nĩ kũrĩ one rule, ũkĩingĩra nĩ marĩ ka basket, ikia thimũ hau. Okay. Ĩĩ. Ĩndũ anyita. Ũkĩingĩra ikia thimũ hau, tondũ rĩu rĩ ona mũkĩrĩa andũ othe marĩ o thimũ-inĩ, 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 o yani ũrĩa andũ maingĩraga nyũmba ũkambĩrĩria kũheana story, ĩ tũrakĩ tũrekire gũthire ndatinda ũũ, ũkinyaga kwaca ũthiaga weyethete canja tondũ thimũ na nĩ thirire canja. Ta rĩu mwana wa thikũ ici kana ona andũ aingĩ angĩgua thimũ yake nĩ yathira mwaki na thimũ yake ndĩna bundles, no age toro. No age thayũ. Ĩkũiywo wangĩkĩita nĩ thimũ kũiywo. Aya, rĩu he mũndũ wanjĩra atĩrĩrĩ, toria pastor atĩrĩrĩ, ya atumia arĩa mareka atĩrĩrĩ, marahĩtania na mũthuri agacoka akahũthĩra mwana wa mũirĩtu kuohithia ithe. Rĩu no kĩci ironeka ta icio cia ciĩ ciana ciĩ mũciĩ. Ĩ rĩu rĩ ndũngĩgĩka ũguo tondũ mwana ũyũ acokaga gũtuĩka very bitter tondũ nĩ amenyaga nĩ wamũhũthĩrire kũhenania. No njũragia atĩrĩrĩ, ona tondũ nĩ wagĩka ũguo rĩ, gũtirĩ mũndũ ũgĩtũra thĩ ĩno matukũ mothe gĩthĩnji. No wega andũ gũtuĩka na noguo twaria ũhoro wa morals and values, tondũ ndũrĩ hĩndĩ ũngĩthiĩ kũigĩrĩra mũthuri waku wĩre mwarĩguo aigĩrĩre mũthuri waku atĩ nĩ amũrĩpire tondũ he kĩndũ ũrenda ĩ kana nĩ agĩkũrakarie tondũ nĩ agĩgũtiga. No wega kũgĩa na ũmũndũ, no wega kũgĩa na ũmũndũ ũcio. Yes. Haya, he kĩũria ndĩreyũria. Nĩ ithuĩ aciari tũtara understand ciana citũ ĩ kana nĩ ciana itaratũ understand ĩ kana nĩ twaheire ciana wĩyathi mũkĩru atĩ no meke ũrĩa othe mekwenda na tũtirĩ ũndũ tũngĩmeka? Nĩ wĩyathi twaheanire mũnene. Niĩ harĩ ũndũ njĩtĩkĩtie gĩthĩnji. Mwana ũrĩa wakwa, njugaga ĩka ũrĩa ũngĩhota, do your part, God will do the rest, eh? Tondũ rĩrĩ mwana waku ũngĩgĩtuĩka nĩ akũrema rĩ, no ũngĩmũhota tondũ rĩu rĩ njugaga haha twatigĩire Mwarimũ. Twatuĩkire two pieces, twagĩire TB, two pieces syndrome, eh? Mwana ta rĩu thaa ici ici nĩ itihingĩte mĩeri ĩyo. Nyĩrĩ. Gũtirĩ andũ mena stress ta aciari. Ĩĩ, nĩkĩo rora tũgĩgwĩta gũkũ no tũgwĩta atarani. Mena stress tondũ rĩu arona mwana ũyũ nĩ atuĩkire burden, ararigwo kũmũtwara kũ tondũ ena mĩcemanio Nigeria, Naivasha, USA, yani we atũraga bara, arabu ciana igĩcoka igĩtigĩrwo andũ a wĩra. Andũ aya a wĩra nao rĩu nĩ angĩ tondũ menye mũndũ ũyũ nake o ũguo ũrona social media. He kesi ndiũĩ kana no ũririkane gĩthĩnji, kana karĩ ga 2 years, kamwana ka mũciari wake ti HIV, both parents. Mwana ũyũ gũcunguzwo rĩ, rĩrĩa mũirĩtu, I think through the CCTV camera, kana gakĩoneka nĩ gatuĩkaga molested now na mũirĩtu ũyũ. Ũyũ wa wĩra. Ũyũ wa wĩra, tondũ we wathiĩ rĩ, rĩu tũgeretie gwĩkĩra CCTV, tũkageria gwĩka atĩa maũndũ, ũkona it is like nothing is working. Koguo rĩ, ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, ũndũ wa mbere ta rĩu cousins rĩu me hamwe mũno, gĩra cousin cia mĩena yothe, tondũ ũkĩrĩ na kĩnyũmba kĩnene, marehwo moke maikare na ciana ciaku. Cousin icio rĩ, tondũ rĩu ingĩkora my daughter ena cousin yake aman, ndingĩona hena problem. No ũmenye cousin io acio no maracoka magakoma na ciana irĩkũ? Icio. Na ciana icio. Koguo rĩ, na nĩ ũndũ wa maũndũ maya mothe, tuone ũrĩa tũngĩteithia rĩ, tondũ mũciari nĩ njũĩ aroria, so what, ĩ tondũ twakiuga maũndũ nĩ maritũhire. Ingiuga atĩrĩrĩ, ikaria mwana waku thĩ. Ndaugire tũheage mwana kĩndũ gĩtagwo curriculum ya mũtũrĩre. Ĩra mwana ũyũ atĩrĩrĩ, ndũka one, don't trust anyone. When ũhoro tuoka ũhoro wa sexual matters, tiga gũ trust mũndũ. Ndũga trust mũndũ waku mwĩrĩ waku, including your brother. Nwanga tũtiguĩte macases ma brother aka impregnate sister, including your brother, including your sister, your cousin, your uncles, aruti a wĩra, shamba boys. Tiga gũ trust anybody. Anake nao, tiga gũ trust your cousins, ĩ tondũ nao no marakĩrĩpu ciana. Ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, ĩra ikaria mwana waku thĩ. When it comes to sexual matters, mwĩrĩ wake amenye nĩwe responsible. Haya, hena kindu kingi ndaigua na ndandikirwo hana ndigũtina ndagũtinia. Swimming pools. Swimming pools, ũrathiĩ ũgakora watwara kairĩtu gaku gaga swim, no mĩndũrũme ĩngĩ ĩkĩrĩte tũkuo tũru. Yani ũkarora andũ nguo iria marekĩra magĩthiĩ swimming, nĩma nĩ kwagĩrĩire gwĩkĩrwo nguo cia gũ swim, but imwe itirĩ na handabu, imwe itirĩ na ũngai. Ũrakiuga na akiumagĩra icio na itikĩrĩ njega tondũ nĩ arahithwo nĩ maĩ. Ĩ rĩu akiumĩra. Aumĩra rĩ, ona angĩ maumagĩra ũguo magathiĩ ũguo. Rĩu nĩguo ndauga ndarĩ nginya na atĩrĩrĩ. Gataurũ areigĩrĩra. Rĩu nĩguo ndauga atĩrĩrĩ, kana kũgĩa cia ciana na cia andũ agima ĩ kana I don't know. Issue haha kana foundation nĩ rĩrĩ gĩthĩnji. Thondeka mwana waku. Nona ũrĩa tũthiaga tũgĩthiĩ ta rĩu kũndũ mũndũ ũrathiĩ US rĩrĩa kwĩna heho, ĩ ndũmenyaga nguo iria ũrekĩra cia heho. Ũngĩthiĩ ũtarĩ na icio rĩ, gũtigũkorwo gwĩ kwega. Ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, aciari, arĩriai ciana maikuip atĩ ona agĩthiĩ kũrĩa kũndũ kũrathiĩ kũrathio ciĩtagwo sijui bats, ona agĩthiĩ kũrĩa kũndũ kũrathio kũnyuo bangi, kũndũ kũrathiĩ kũnyuo indo ciothe, we mwana waku nĩ ũmũikuipĩte atĩrĩrĩ, tiga gwĩka ũũ no ũũ, tondũ icio nĩcio repercussion. Ona watunya mwana ũyũ thimũ, ndauga atĩrĩrĩ, nĩ arĩcikora kanitha-inĩ, nĩ arĩcikora gwa cousins, nĩ arĩcikora kwa neighbor. Ikarai thĩ na mwana waku, mwĩre thimũ rĩ ĩhũthagĩrwo nĩ ũndũ wa ũũ no no ũũ, na tũtige gũkĩhe ciana freedom nene atĩ etia kĩndũ. Angĩ rĩu ndaigua makiuga o marenda ciretwo anga nĩ iPhone. iPods. Earpods. Thimũ ĩretwo iPhone. Ndaigua ndiũĩ rauma 100,000, tondũ rĩu marathiĩ makĩ-advancaga. We wĩna karekeragwo mũrika baraka rĩ. Tatumulika mwizi. We arenda iPhone na mũciari agatuĩka bothered. Unajua ile mambo tunafanya shule no twekire na iPhone. Tiga gũtuĩka gũcontrolwo nĩ mwana waku mũno. No ndũĩ tũcontrolagwo nĩkĩ? Tondũ we are too busy. Ona ndũrahota kũ reason nĩkĩ gĩatũma kwĩre ũguo. Haya, he kĩũria kĩngĩ ndona gĩkĩũrio, na gĩkĩ nĩ ciana iranjũria. Akiuliza huyo counselor, manzi, wazazi wetu wako na favorism. Favorism, yani unakuta mama anapenda bradhangu kuniliko, na unaona live, especially wale wamenimiwa kwenye madhi ametoka ama kwenye mzae ametoka. Nĩ ũcio nĩ mũndũ anyandĩkĩra nĩ message. Mwana wa kwandĩkĩra ũguo. Ingĩenda kwĩra mũciari atĩrĩrĩ, rĩrĩa fund gwakwa ciana ciothe nĩ harĩ wa gũthoma ũrĩa ahetwo kĩheo kĩu, harĩ ũngĩ wa kũmodel, harĩ ũngĩ nĩ engineer. Koguo ũyũ engineer rĩ, ndũngĩmũcompare na mwana ũrĩa wa modeling. Koguo rĩ, tiga kũcompare ciana, tiga kũfavor mwana, tondũ nĩ wareherwo report forms atĩ wona ũyũ ena expecting, ciĩtagwo exceeding expectation, nake ũyũ nĩwona ena below. Thikũ ici tũtiugaga 100 kana 40, tugaga expectation, meeting expectations. Ũyũ wa exceeding rĩ, mũhũrĩre makobi. Ũyũ nake wa below rĩ, ũngĩrora kĩrĩo yake assessment book, onake harĩ ũrĩa ekĩte wega. Koguo akorwo ũrona ekĩte wega na music thaa ici, mwethere kũndũ angĩthiĩ kũhũra ngita, tondũ ũcio rĩu nĩyo strength yake. Koguo ciana ciaku tiga gũcigauge atĩ ũyũ anga areka ũũ, arabu nĩwamenya makũra rĩu ũyũ ningĩ nĩambĩrĩria, ũyũ nĩwe ũrandehera gĩa kũrĩa. Reke ngwĩre, mũthenya ũmwe niĩ njũĩ ũũ, o mũndũ wothe akoragwo arĩ gifted, ona ũrĩa wĩciragia ti gifted. Na aciari aingĩ mamĩkaga mistake ũrĩa meciragia ona nĩwe ũkamateithĩrĩria rĩ, ona nĩwe oendapaga gwĩka atĩa, kũmagia. Koguo rĩ, o haha ũkĩrera ciana ici rĩ, cigananie ũyũ na ndũkana appreciate mwana mbere ya mwana ũrĩa ũngĩ, atĩ Tiga ũguo. Ũmwĩrage we ĩ ndũhana kĩ, anga we ndũhana Kamau. We ũrĩ mũndũ useless. Nĩ ũrona Kamau ũrĩa arandeheire ngari, kana nĩ ũrona Kamau ũrĩa aragĩa A chemistry. Mwana ũcio onako nĩ ona ena weakness, mwĩte handũ e wiki, mwĩre, "Woi, ndĩrona ũrahana ũũ no ũũ." No marĩ hamwe othe, ũma appreciate. Tarĩu njiguaga atĩrĩrĩ, tarĩu ndĩrecirĩria a scenario njega ya kũ describe ũhoro wa favorism. Wonaga kana karĩa kogĩ nĩko ka introducagwo mũno kũrĩ ageni. Ageni moka, ndĩ mũngĩtwo hau gagĩtarĩria, ũyũ etagwo Njoroge, nĩwe wĩkaga ũna, ũyũ nake ekaga ũna, ũyũ ũngĩ nginya nake rĩngĩ ndarĩ handũ arĩa arona, na ti mahĩtia make gũkorwo atarĩ wĩra, akaigua ndarenda gũkorwo ũguo nginya mũcemanio ũcio wa aciari, tondũ gabica kau gatiroka wega. Nĩguo ndauga atĩrĩrĩ, mwana wothe Ngai akũhete hena gĩtũmi. Na rĩu andũ aya akwa ngoragwo nao ma VIP aya a tũrateithĩrĩria nĩ ũndũ wa kanywanji rĩ, ndakwĩrire one of the reason nĩyo agatũra we aeragwo, "You are useless, ndũrĩ ũndũ ũngĩka we." Nginya ũndũ ũcio ũgatuĩka Ndũrĩ- tarĩ wa ma. Ũgatuĩka ta ũrĩ wa ma, akemena. Koguo rĩ, mũndũ ũcio ambagĩria gũcaba kĩndũ gĩtagwo rejection, na ambĩrĩria gũcaba kĩndũ gĩtagwo rejection, mũndũ ũcio akona rĩu niĩ ndĩ useless. Rĩu ũkona ndagĩka ya mũitho nĩ ya mũico nĩ athire marima-inĩ, ĩgũkinya gũkũ aratuĩka appreciated. To kũrĩa makoragwo marĩ maconja, makoragwo marĩ ma VIP, kũrĩa akoragwo nĩwe ugaga, no rĩu gũkũ ũroka kũmuonia we nĩ useless. Koguo rĩ, tiga kũ separate ciana ciothe, nĩ ciaku na waheirwo nĩ Ngai. Nĩ ndĩgua kahe kana karaiga atĩrĩrĩ, akiuliza, "Shosh anapendelea watoto wa anti yangu kuliko wa mama yangu, tufanyeje na tunaishi na yeye?" Naona naona yani the children are They suffering. can feel it. Nĩguo ndauga atĩrĩrĩ, cũcũ ũcio angĩkorwo nĩ aratũthikĩrĩria rĩ, no korwo anti ũyũ nĩ akĩrehaga kanyamũ kanene nake ũyũ ũngĩ nĩ sumbua ndũĩ nĩguo rĩu ta thigũkũ ĩno rĩ, ũkona drama nyingĩ mũno. Rĩu rĩ, ingĩra cũcũ ũcio atĩrĩrĩ, ona ũyũ Nĩ mwana ũrona nĩ mwana rĩu ũraigua, nĩ mwana rĩu ũraigua, ĩra mwana. No ngĩona agĩkinya hau, ingĩra mwana ũyũ encourage na we rĩ, nĩ atige kũfeel angĩkorwo nĩ ũraigwo hau nĩ cũcũ wanyu, onawe wĩ encourage in the Lord, ngiuge atĩrĩrĩ, tondũ ndũngĩboci mũndũ akwende. Nĩguo. Nĩũĩ ũguo, gĩthĩnji, ndũngĩboci mũndũ akwende, no werĩ wĩyende. Ambĩrĩria na kwĩyenda. Haya, nĩ nderwo ngwĩre atĩrĩrĩ, kũrĩa kũndũ gwĩtagwo kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Gĩthũrai kwĩna maũndũ maingĩ mũno ma nginya sodomy, ciana nĩ ira sodomizwo. Kwĩna mathĩna maingĩ mũno tũrĩarĩrĩria na tũkĩaragĩrĩria nĩgetha teithĩrĩrie nginya ciana icio. No rĩu ona twekĩra CCTV rĩ, CCTV cironania rĩrĩ already gĩko gĩgĩkĩku, koguo trauma ĩrĩ ona mwana. Nĩguo ciana ciĩna trauma nyingĩ mũno. Arabu njũragia, CCTV ciothe rĩ, nĩ after? Ngwĩciria nĩ tũgũkĩendwo cia before. Preventive, kĩndũ preventive. Preventive. Thank you. No nĩ atĩrĩrĩ, ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, like rĩu ciana ciothe, tondũ ta rĩu ũngĩthiĩ gĩcagi-inĩ, mataũni-inĩ, ũkuona ciana ciothe cikĩũrũra, mwana arauma from this town to the other town. Koguo ingiuga andũ othe, community, rĩu tũcokanĩrĩre, tũcokanĩrĩre atĩrĩrĩ, ũngĩona kaũndũ kuia, he mũndũ ũrageria kũhe ciana ici bangi, he mũndũ ũrageria gũcodomai ciana ici, please report to the nearest police station kana ũkĩriboti gwa cibũ, tondũ rĩu no nginya twĩke ũhoro ũyũ kĩrĩa. Nĩ nĩkĩ ndĩratheka? Ũmũthĩ nĩ ngwandĩkagĩrwo nĩ andũ ethĩ, tondũ me mũciĩ, vijana me mũciĩ na airĩtu me mũciĩ arĩa me high school, nĩ magwĩta atĩa? Kama nĩ ũrenderwo njĩmĩre ati huyo mkoro ako poa. Nĩndamenya metaga mũtumia mkoro. Huyo Mkoro, mkoro ako sawa. Ako sawa. Asante sana watoto wangu, nawapenda sana na nataka kuwaongeresha nikimalizia. Ciana ciakwa, kairĩtu, humbĩra nguo, put your legs together nginya mũthenya ũcio ũkahika. Mũndũ wothe ũrenda gũkoma nawe ndakwendete. Nĩguo ndĩrenda kwĩra tũirĩtu twakwa. Ndauga wendo ũrĩa wa ma nĩ wetagĩrĩra, na hĩndĩ ciothe ũngĩgeka ũndũ before time, ũndũ wĩragwo o ũndũ na ihinda, na nĩ kĩrĩkanĩro kiugaga o ũndũ na ihinda rĩaguo. Tũirĩtu twakwa, cross your legs. Anake akwa ndĩmeraga mazip their trousers or their zips, mazipu, meterere ihinda rĩu rĩa kũhika, tondũ wona weka ũguo mbere nĩ ũkũrĩra. Na gĩthĩnji, na igongona inene mũno rĩa kũhe andũ akwa ma VIP, twĩna thigũkũ nene mũno ĩndũ kĩmoĩ, andũ aya mararikaba kuma alcoholism, a kũrĩa Juja sub county, twĩna iruga inene mũno mũno kũ December, tũkĩmahe Christmas. Kũ ũngĩndehera kamũtu ndingĩthũra. Nĩ mweri cigana? Mweri 17. Wa Dithemba? Ĩ, wa December. Ũngĩndehera kamũtu, nguo. Nguo iria ũraigua no wende gũcenjia, kana ona njerũ, mũtu, mbembe, nĩ tũkamarugĩra. Mũgakorwo Juja ha? Kũrĩa Bethel Gospel Assembly. Ĩ, tũgakorwo kũu. Nĩ tũkama celebrate tondũ andũ acio nĩ a bata, nĩgetha magĩthiĩ thigũkũ nao ma feel appreciated. Thank you very much. Ĩ, na ndakena mũno nĩ gũka na Kamau ũmũthĩ rĩ. Omĩte ta karĩithi. Omĩte. Wathiĩ. Thank you, thank you. Kamau, ndũrĩ na kĩũria tondũ mathaa maitũ nĩ mathira. No njũririe ũhoro wa rĩrĩ, watwĩra atĩ wĩna ciana, ndũkakũme ũmwe, aya angĩ meho, tondũ weka ũguo kũngĩthiĩ atĩa? Nĩ agũthiĩ nĩ kwĩmena, ambagĩrĩria kwĩmena, na kwĩmena kũu rĩ, thĩna ũcio no ũrĩ mũcokerera. It will bounce back. Ĩĩ. Okay. Ĩĩ. Ndigwĩciria ndĩkĩrĩ na ũndũ ũngĩ nĩ ũndũ wa ndĩritũ, ndona nĩ aingĩra ĩ Njoroge. Ndathoma message iria iroka nditũ imwe ĩ, ciana nĩ iroria, no mathaa maitũ nĩ mathira, ma nĩ tũgũtukeragia maũndũ macio. Lakini watoi wanaongea, they are speaking. Tuhe namba yaku ya thimũ nĩgetha mwana hihi no akwarĩrie. Ĩ, na no wega kwĩra aciari, ũngĩona ta rĩu this time kũrĩa gwakwa wabici nĩ ngoragwo na ciana all through. Ũngĩona mũciari mwana waku ena kaũndũ, na to nginya weterere arware, reke twambĩrĩrie na preventive. Tũgoka tũkamarĩria, tũkona all through. Namba yakwa ya thimũ nĩ 0723 740 119. Nĩ twaragĩria macukuru, makanitha-inĩ, nĩ twĩtagwo kwarĩria ciana, kwarĩria couples, tondũ aciari nao nĩ marenda kwarĩrio. Koguo mwĩkona seminars kana makanitha-inĩ kana macukuru, we are still available. Thank you mũno. Mweri God bless 17 you. rĩ, Ĩĩ. nĩ ngageria kũgucia my mentor, Nĩguo. Dr. Paul Kibisho ũcio mwathoma nake kũrĩa Nyĩrĩ. Arĩ my head boy. Ĩĩ, nĩ ngageria kũmũ drag, tũkĩona ngo nĩ ndagĩka 20, Ĩĩ, to please. inspire ciana icio pro bono. Athuri nĩ athuri, nĩ watu a arĩa marikavĩte Nĩguo. na nĩ marathiĩ wega, na no ciana citũ. Koguo mũndũ ũgĩkona mũtu, mũcere, mboco, nguo, iratũ, zote tunaomba. Dr. Kibisho, ndaheana atĩ nĩ tũgathiĩ nawe na gũtuĩka ndigũkũhoete rũtha, no nĩ njũĩ ndũngĩrega, 'cause you are a good man. Reke tũrĩkĩrie hau, nĩ tũgũcokereria na mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ rĩtũ kamau gĩkuga ũhoro nake Ndiritu Waihũre gũkorwo na tabarĩra ya kĩmũrĩ kĩrĩa ndĩrona mwena ũngĩ wa studio. It is loading. Niĩ ndingiuga ũhoro kwĩna mbura, thiĩ kũna mbura, ngũikara o gũkũ nginya gũkĩ.